Theophilus TV, Murata wa Ngai. Kenagai hingo ciothe na muhoyage Ngai mutegutigireria na mucokageria Ngai ngatho maundu-ini mothe ni gukorwo uguo niguo Ngai endaga hari inyue thiini wa Kristo Jesu. Reu Theophilus Church tuthiete ona mbere kuhunjia injiri ya Ngai o handu hothe thi ya Roma. Ndanirira ndoiga wewe Ngai, ndanirira ndoiga wewe Ngai, na icoki riaku nĩ rĩega. Na nikio riu turagwetera igongona ria mahoya ma o mweri kuria Mother Church tariki 7 mweri wa 2 mwaka uyu wa 2025. Mihindo yothe harĩrĩirio kuoha kanitha na kuoha andu aku nĩndamĩtuanga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Inyuothe mũranyitio ũgeni tũgĩcokeria Ngai ngatho nĩ wendani gwata ũmenyereri wake. Nĩndakũinamĩrĩra ũrĩa ũinamagĩrĩrwo nĩ athuri arĩa 24 maturumithagia mothiũ mao thĩ makaruta thũmbĩ ciao makoiga gũthera nĩwe, makoiga gũthera nĩwe, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Tumuhoe na manaroho. Mũthamaki wĩyo thamakaga, thamakĩra atumia arĩa othe marĩ thĩinĩ wa Labour Ward, thamakĩra atumia arĩa othe maragĩa ciana, thamakĩra ciana iria iciarĩtwo ũtukũ wa ũmũthĩ. Gũtirĩ mũtumia ũtekũinũkia mwana thĩno yothe ya Ngai. Saitani ũrĩa ũkũbangĩte na ciana ici ndarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, ndoiga nĩ twaregana na magongona maku mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tumuthathaie. Tumugoshe. Na oroho makiria twirute kugerera maandiko ma Ngai mutura muoyo. Rũng'ũrĩ kwanoneka gũtirĩ kĩndũ gĩ thayũ tiga mahiga, tiga rũkũngũ, tiga gĩko kĩingĩ, no ngakenera Ngai tondũ thakame ya mũriũ ĩraitĩkire ĩthambie gĩko gĩkĩ gĩothe, ĩthambie ũru ũyũ wothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Igongona rĩrĩ rĩgatongorio nĩ Archbishop John Githiri wa Theophilus Church na Theophilus TV na rĩkambĩrĩria thinacara cia rũciinĩ. Ririkana nĩ kũrĩa Shiro, Ngomongo Marũrũ Center along Northern Bypass. Ngai arokũrathima ũkĩharĩrĩria gũka. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Johana wa mbere 4 mũraini wa 12 ikauga atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũndũ ũrĩ ona Ngai, twatũra twendaine, Ngai nĩ atũraga thĩinĩ witũ, onaguo wendo wake ũgagĩkinyanĩra thĩinĩ witũ. Na nikio riu kanitha wa Theophilus Church njatha-inĩ tutongoretio ni Archbishop John Githiri turagwetera igongona ria Valentine kuri atumia na athuri a ndigwa neo single fathers, widows kana widowers tariki 14 mweri wa 2 mwaka uyu wa 2025. Mwathani Jesu akumio Ngai twanenehe mweri 14 ni twamwitira igongona ria single mothers na windows na widowers muthenya ucio tukiheo ihwa ni Archbishop witu uria turumbuitie ni tondu muthenya ucio ni arenda tukene tuyonagira angi magikena no ithuĩ twina mundu ugatukenia ariwe Archbishop witu ni tukaheo ihwa ria wendo. Amen. Hau ha wendo ni mungiahura ruhiro wega na ithuĩ. Muthenya ucio ni kwamura ni gutwamurira twamurite atukenie tutire twaheo ihwa no muthenya ucio ni tukaheo ihwa nigetha na ithuĩ ria wendo. Koguo singles na windows na widowers na aria mangienda mundu no tukahoerwo nigetha muthenya ucio
tukagĩa tugakorwo twĩna gĩkeno tũkenanire na arĩa makenaga mũrathimwo mũno mũgĩũka. Marĩtwa nĩ Esther Muthoni, ngahonoka na ngenda Ngai mũno, ngakena nĩ tondũ wa kĩgongona kĩrĩa ndĩ ngĩmwĩtĩra igongona mweri 14 mweri wa 2 rĩa Valentine. Ithuĩ nĩ tũgĩte na mũthuri na nĩ tũhikĩte tondũ nĩ tũgũrĩtwo nĩ Archbishop John Gĩthirĩ na atumia arĩa angĩ makĩheo ihũa nĩ athuri ao, ona ithuĩ twĩna mũthuri wa gũgatũhe ihũa, tũgakenera ũndũ ũcio na tũkagocera Ngai ũndũ ũcio. Thaingĩ athuri arĩa mena atumia makenaga, atumia acio makĩheo ihũa nĩ makenaga na makona na ithuĩ ta tũtarĩ kĩene no twĩna kĩene, twĩna mũthuri wa magegania, twĩna mũthuri wa bata ũtũrutĩte kiugo agakinya nginya handũ angĩrutĩra nĩgetha tũhe ihũa ona ithuĩ tũkene ũrĩa mũkenaga na ithuĩ mũthenya ũcio nĩguo tũgakena. Twamwĩtĩra inyuothe nginya couples mũgoka kwĩyonera, nĩ tũmwĩroreire ihinda inene na inyuĩ mũgoka mũtwĩrorere. Amen. Amen. Amarĩtwa njĩtagwo Grace Wangari, mũtumia mũhonoku mũrekere mehia make nĩ Ngai. Nguga Bishop witũ abarikiwe, tumbarikishe. Abarikiwe, abarikiwe, abarikiwe sana. Ngai twagocwo, Ngai nĩ mwĩhokeku. Kanitha-inĩ nĩ kũrĩ gĩkeno tondũ arĩa matwaragwo na kũrĩa kwĩ andũ makuagwo we mũtiũĩ ũgatwarwo guo ũgakenio, no rĩngĩ ũgũkenio nĩ mũthuri wene nĩguo ithe tiguo kaĩ kĩmũragĩkira ona mũtumia okorwo nĩ ũkenagio nĩ mũthuri ũngĩ na utiga from today tondũ nĩ muona kanitha-inĩ waikara na ũthingu na ũtheru no ũhuona wa gũgũke ithuĩ tũkĩonete Bishop witũ Ngai akũrathime na gwĩke wega. Amarĩtwa njĩtagwo Grace Wambui, nĩ tũramwĩta mweri 14 mweri wa 2 atumia ndigwa single mothers, nĩ tũgoka tũnyitanĩre na Bishop witũ agĩtũhe kĩheo nĩguo tũgĩe mwĩhoko wa gũthiĩ na mbere. Nĩ tũnyararagwo tũkonwo ta tũrĩ ekũĩrwo tũngĩrũgama na mũthuri wene onagwo no kũmwenda ũramwenda o Ngai nĩ agũtũhe hinya tũmĩrĩrie na tũhote gũthiĩ na rũgendo. Amen. Tũtikoretwo tũrĩ atumia ndigwa Ngai atoĩ, tũtikoretwo tũkuĩrĩirwo Ngai atoĩ, tũtikoretwo twĩ single mother Ngai atoĩ, koguo tũtirĩ kĩriga he Ngai. Anĩkĩ atũrehete kĩgongona-inĩ, Bishop agatũnyitĩrĩra agatũhe mwĩhoko wa gũthiĩ na mbere. Ngai amũrathime. Njĩtagwo Daniel Gathu, ndĩ mũhonoku, ndĩ single father. Nĩngũkena ngĩmwĩtĩra Valentine mweri 14 twĩtĩirwo nĩ Archbishop John Gĩthirĩ. Mwĩ karibu inyuothe single father, single mothers na atumia ndigwa. Ngai amũrathime. Amen. Nĩ ũgoka tũnyitanĩre tũhoe hamwe na twĩtĩkie atĩ Ngai nĩ atwendete ithuothe. Wĩ mũnyiti ũgeni. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Tabarĩra ĩno nĩ njagĩrĩru kũrĩ mũndũ o wothe. Twakwambararia mũno nĩ tondũ wĩ Ngai. Twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na thakame ĩrĩa ĩitĩkire mũtharaba igũrũ. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ĩrĩa ĩtigĩrĩtwo nĩ Saitani. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, hinya waku reke wonekane, ũtorania waku reke wonekane, wĩhokeku waku reke wonekane. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata iria ciothe inyitĩrĩire wĩra ũyũ, ona arĩa matongoretie kuma rĩrĩa gũkĩire nginya mathaa maya. Ndamahitha guoko-inĩ gwaku. Nĩ thengio nĩ tondũ wa kũhumbĩra thoni wĩra-inĩ waku, makerutanĩria mũno na magakinya tene nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Mathaa marĩa mateire toro wao marathimĩre mo. Mĩnoga ya ĩrĩa manogete marathimĩre yo. Ũtungata ũrĩa matungatĩte marathimĩre guo. Arĩa makinyire kĩroko tene marathimĩre kwarahũka kwao. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahoya kũnyita ũgeni Roho waku Mũtheru nĩgetha tũtongorie na tũrute arĩ we, nĩgetha tũtongorie na tũthomithie arĩ we,
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi moko-inĩ maku. Ndamahitha harĩ we Ngai. Thĩ ĩno nĩ yagagĩte mũno, kiugo gĩaku nĩ kĩagagĩte mũno, nyũmba ciaku nĩ ikinyĩte ihinda rĩa kwagagio. No nĩ ndahoya ũhande ngoro cia andũ aya, nĩ tondũ kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nĩkĩo gĩkũmũtongoria. Kĩrĩa mũndũ ahandĩte meciria-inĩ make nĩkĩo gĩkũmũtongoria. Na wona gĩetĩkĩrwo nĩ tũkũgaya muoyo wa tene na tene. Rĩtwa rĩaku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ rĩrotũgĩra. Twĩtigithũkanĩtie na mawaganu ma thĩ ĩno, tũgetigithũkania na mbara ciothe cia thĩ ĩno, tũgetigithũkania na ũhoi wa mĩhianano, tũkeyohithania na ũhonokio na kiugo gĩaku, kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana kĩgarũrũkaga. Rĩtwa rĩaku twaiga nĩ itheru Ngai, twaiga wĩ mũtheru Ngai, twaiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, ona gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Thayũ nĩ waku, gĩkeno nĩ gĩaku. Ndetia thayũ ngoro-inĩ cia andũ aku, ndetia thayũ meciria-inĩ ma andũ aku, ndetia thayũ mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ, ndetia thayũ gĩkeno kĩrĩa kiumanaga na kũrĩ we, ndetia thayũ na hinya waku, ndetia thayũ na ũtorania waku. Nĩ kũrĩ moimire mĩciĩ yao mathinĩkanĩtio ngoro, ndetia thayũ mũrĩithi mwega, ndetia gĩkeno kĩrĩa kiumanaga na kũrĩ we. Nĩ kũrĩ makinya gũkũ morwo nĩ hinya, tondũ ũrĩa mekwĩrĩgĩrĩire tiguo. Ndetia thayũ ngoro-inĩ ciao, ndetia gĩkeno kĩrĩa kiumanaga na kũrĩ we. Ndeteria athuri aya thayũ, ndeteria atumia aya thayũ, anake na airĩtu na ciana nyinyi ndameteria thayũ. Kĩgongona-inĩ ndetia thayũ waku, ndanĩrĩra ndoiga thayũ nĩguo ndetia. Thayũ ũrĩa watigĩire atũmwo aku nĩguo ndetia kĩgongona-inĩ gĩaku. Thayũ wa Roho Mũtheru nĩguo ndetia ngoro-inĩ citũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twambararia moko maitũ na igũrũ, twaiga thayũ nĩguo twerekereria harĩ guo. Thayũ nĩguo twamũkĩra, thayũ nĩguo hinya witũ, thayũ nĩguo gĩkeno gitũ, thayũ nĩguo mwĩhoko witũ, thayũ nĩguo tungata witũ. Twambararia moko maitũ na igũrũ, twaiga wĩ mũtheru Ngai, twaiga wĩ mũtheru Mwathani, twaiga wĩ mũtheru mwene thayũ, we mwene hinya Ngai. Nĩ twambararia moko maitũ na igũrũ, twaiga thayũ ũrĩa umanaga na kũrĩ we, nĩguo twamũkĩra kĩgongona-inĩ gĩaku. Twaria thayũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Roho wothe wa kũhurunja, roho wothe wa rũmena, roho wothe wa kwananga, nĩ twaugĩrĩria na twaũrega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Roho wothe wa mathĩna, roho wothe wa maruo, roho wothe wa maithori, maithori marĩa andũ aku marĩrĩte, maithori marĩa maitĩkĩte, ndetia thayũ maithori-inĩ ma andũ aku, ndetia thayũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, ndetia thayũ ruo-inĩ rwa andũ aku, ndetia thayũ Jehova gũthinĩkanio-inĩ kwa andũ aku, ndetia thayũ ũrĩa umanaga na kũrĩ we. Thayũ nĩguo twanĩrĩria, nĩguo twanĩrĩra, nĩguo twanĩrĩra kũwĩtia gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na ũtheru. Twetia thayũ mũrĩithi ũrĩ tha, twetia thayũ tũũro-inĩ witũ, twetia thayũ mũikarĩre-inĩ witũ, twetia thayũ mumagarĩre-inĩ witũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, ndetia thayũ meciria-inĩ ma andũ aku. Arĩa magarũragwo meciria, ndetia thayũ igũrũ rĩao. Arĩa matagarũrĩkaga meciria, ndetia thayũ igũrũ rĩao. Arĩa mahenagio makaheneka, ndameteria thayũ. Na arĩa marũgamaga na matua mega na marũmu, ndetio thayũ. Nyũmba-inĩ yaku ndetia thayũ, nyũmba-inĩ yaku ndetia thayũ, kĩgongona-inĩ gĩaku ndetia thayũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai, Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndetia hinya mwerũ ũtungata-inĩ ũyũ, ndetia ũũgĩ wa Ngai, ndetia ũtorania wa Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Saitani wĩra waku nĩ mũthiru, mĩbango yaku nĩ mĩbangũre, nĩ thakame ya gatũrũme. Njemo ciaku
nĩ njenjie nĩ igarũrĩtwo nĩ hinya wa kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mĩbango yaku Saitani ĩrĩa ũbangagĩra wĩra wa Ngai nayo yothe nĩ twamĩbangũrania ikuũ iria ũharĩrĩirie harĩ andũ a Ngai. Twabangũra mĩbango ya ikuũ, twabangũra mĩbango ya gũthaha, twabangũra mĩbango ya gũthatithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe. Mĩbango ĩrĩa ũbangĩte Saitani ya kũgarũra andũ a Ngai, ya gũcenjia meciria ma andũ a Ngai, yothe nĩ ndamĩgarũrania, yothe nĩ ndamĩthatia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Ndundu ciothe Saitani ũthiaga na andũ a Ngai, twamomora ndundu ciothe, twamomora ndundu ciothe, twamomora magongona mothe marĩa ũrutagĩra andũ a Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Njemo ciothe cia mũcukani nĩ twaciũkĩrĩra, nĩ twaciũkĩrĩra, nĩ twaciũkĩrĩra, nĩ twaciũkĩrĩra. Njemo ciothe, ndundu ciothe, mĩbango yothe ĩrabangĩrwo andũ a Ngai kusimu, nĩ twamĩbangũra, nĩ twamĩbangũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũru wothe, mĩrimũ yothe ĩbangĩirwo andũ a Ngai, nĩ ndamĩkania, nĩ ndamĩgarũrania, nĩ ndamĩcenjia meciria-inĩ ma andũ aku Ngai. Aya matiĩnyitwo mĩgwate meciria-inĩ ma andũ aku, aya matikũgarũrwo meciria, megũikara kiugo-inĩ gĩaku. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Nĩ tuoima ndundu-inĩ cia andũ arĩa mathahagia, cia andũ arĩa mathatagia, cia andũ arĩa mathũkagia. Nĩ tuoima ikundi-inĩ iria cikaraga thĩ na rũrĩmĩ rwa kuonjorana, na rũrĩmĩ rwa njuko, na rũrĩmĩ rwa kũhotomia. Nĩ tuoima ndundu-inĩ ici tũteithĩtio nĩ hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Kiugo nĩ kĩhĩtũkire atĩ nĩ ndoka waringirie, ũkĩhaka mũndũ maitho magĩcoka kuona. Ndagũkanire, ndacenjirie meciria, ona andũ ao magarũrũka. Ũrĩa wahonirio ndagarũrũkire, ona ithuĩ tũtikũgarũrũka, tũtiĩcenjio meciria nĩ hinya wa thakame, tũtiĩcenjio meciria nĩ hinya wa kuohorwo. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ona Farisai matũngana, kiugo gĩgũthiaga na mbere, makĩenda kũmũtega na mĩario. Ndategekire, oigire nĩ maitho mahingũka, nĩ maitho mahingũka, nĩ kuona ndĩrona rĩu. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Afarisai magĩthondeka ng'endo nyingĩ, makiumagara magĩthiĩ nginya kĩhumo-inĩ kĩa mũndũ ũyũ kwenda kũmenya ũhoro wa ũtumumu wake. Nĩ monire kĩrĩra gĩa ũtumumu, no mationire kĩrĩra gĩa kũhingũrwo kwa maitho. Kĩrĩra gĩtikuoneka, kĩrĩra gĩtikuoneka, kĩrĩra kĩrĩa gĩkuoneka nĩ kĩohonokio wa Ngai witũ, nĩ kĩohonokio wa Ngai witũ, nĩ hinya wa Ngai witũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twambararia moko maitũ na igũrũ, twoiga we nĩwe Ngai. Ona twatuĩrio ihumo-inĩ citũ nĩ mekũruta ũira, moige ĩ nĩ tũmũĩ, nĩ ithuĩ tũmũciarĩte, na nĩ matwamũciarĩte mũtumumu, no tũtiamenyire. Ihinda rĩa kũhingũka maitho, thĩ ĩno ndĩkũmenya na ndĩgũtaũkwo, ihumo-inĩ citũ itikũmenya na itigũtaũkwo ũhoro wa ũhingũki witũ wa maitho. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Twakwambararia mũno Ngai, gũtuĩrio nĩ tũgũtuĩrio, andũ aitũ nĩ megũtũkana, kĩhumo gitũ nĩ gĩgũtũkana, no ithuĩ nĩ ithuĩ tũringĩirwo kĩama, ithuĩ nĩ ithuĩ tũhingũrĩtwo maitho, ithuĩ nĩ ithuĩ tũhonetio, ithuĩ nĩ ithuĩ tũririkanĩtwo.
ithuĩ nĩ ithuĩ tũhotanĩirwo, ithuĩ nĩ ithuĩ tũhonetio, twanĩrĩra tuoiga we Ngai, we nĩwe ũtũhonetie, we nĩwe ũtũririkanĩte, we nĩwe ũtũhotanĩire, we nĩwe ũtũririkanĩte. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru Ngai, rĩtwa rĩaku rĩrotorania. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩama, nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ tha. Kĩrĩra gitũ nĩ gĩgũtuĩrio, twĩrirwo gĩtikuoneka, na tondũ twĩna ũma na Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie, tũtikũgarũra meciria, tũtikũgarũra ngoro citũ, na tondũ tũrathimĩire kĩgongona-inĩ gĩkĩ, tondũ haha noho tũrathimĩire, noho twambararia moko maitũ tuoiga we Ngai. Tũticenjio meciria nĩ kĩrĩndĩ, tũticenjio meciria nĩ afarisai, tũticenjio meciria nĩ asadukai, ona bamĩrĩ ingĩ tũkana, ona ingĩ tũthinĩkania, mena ũira mũnyinyi o wa gũtũciara tu na gũtũrera, no matirĩ na ũira wa ũhonokio witũ, mena ũira wa gũtũciara tu na wonje. Nĩ mũtũciarĩte na wonje, na nĩ wonje ũĩkaine matũra, nĩ wonje ũĩkaine bũrũri, no mũtinakũrana tũkiuma wonje-inĩ ũyũ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha, twakwambararia mũno, twoiga we Ngai, twoiga we Ngai, twoiga we Ngai, Ngai ũtacenjagia. Nĩ thengio Ngai, nĩ thengio Mwathani, nĩ tondũ wa ũrutani ũrĩa ũrekereirie kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ti mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame ũrarutana, ona ti taitũ citũ irathomithania, nĩ roho waku mũtheru, nĩ roho wa Ngai mũtheru, nĩ roho waku Ngai, nĩ roho waku mũtheru, nĩ roho waku mũtheru. Twoiga ti taitũ ici irathomithania, ti marĩtwa manene marathomithania, ona ti ũtonga ũrathomithania, nĩ roho waku mũtheru. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno Ngai wa igũrũ, nĩ twakũnenehia mũno mũrĩithi ũrĩ tha, we ũtũmaga maũndũ mothe magacĩre. Twoiga we Ngai, twoiga we Ngai, twoiga we Ngai. Na arĩa manyitagwo nĩ roho wa ũiru, rĩrĩa kiugo kĩratambũrũkio kĩa roho mũtheru, tũtirĩ ngwatanĩro na roho wa ũiru, tũtirĩ ngwatanĩro na roho wa rũmena, tũtirĩ ngwatanĩro na roho wa gũthinĩkania, tũtirĩ ngwatanĩro na roho wa kũmomora, twĩ ngwatanĩro na roho wa kũnyitĩrĩra iheo cia roho mũtheru thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Twanĩrĩra tuoiga we Ngai, twanĩrĩra tuoiga we Ngai. Ihumo citũ nĩ maciĩ na ũira witũ, no matirĩ na ũira witũ. Kuma tuoiga Jesũ nĩ Mwathani, kuma tuohorwo, kuma twahonio, matitũĩ ũndũ ũngĩ, matũĩ o gaka nĩ gaitũ gwĩciarĩra, ũyũ tũciaranĩirwo nake, ũyũ nĩ twĩtanĩtio nake, no kuma twahingũka maitho, matirĩ na ũira wa ũndũ ũcio. Nĩ ndagũtĩĩa mũno we Ngai wa igũrũ, nĩ ndagũtĩĩa mũno we mũrĩithi ũrĩ tha, nĩ ndagũtĩĩa mũno we mwene ũhoti, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twambararia moko maitũ na igũrũ, twoiga we mũtheru Ngai, twoiga we mũtheru mũrĩithi ũrĩ tha, twoiga we mũtheru mwene thayũ, twoiga we mũtheru we mwene ũhoti. Naguo roho wothe wa kuma kusimu, operation yothe ĩrathiĩ na mbere ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, magongona mothe mararutwo nyũmba-inĩ cia Freemasons, magongona mothe mararutwo rungu rwa iria kũrĩa ndamathia cikaraga, magongona mothe mararutwo nyũmba-inĩ cia Illuminati, nyũmba yothe ikarĩirwo, itĩ ciothe cikarĩirwo nĩ ahoi mĩhianano. Operation yothe ya ũthamaki wa nduma nĩ twamĩũkĩrĩra, nĩ twamĩũkĩrĩra, nĩ twamĩũkĩrĩra. Tuokĩrĩra ũthamaki wa nduma, tuoigĩrĩria ũthamaki wa nduma, tuoigĩrĩria ũthamaki wa Saitani, twaharagania magongona mothe, twarutũrũra ndaimono ciothe ciogonoragũri ona iria itũmĩtwo kĩgongona-inĩ, twacirutũrũra rĩu, twaciugĩrĩria rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tuokĩrĩra ũthamaki wothe wa nduma, operation yothe ĩrathiĩ na mbere ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, nĩ twamiugĩrĩria, nĩ twamĩũkĩrĩra. Wĩra wothe ũrarutwo
nĩ tondũ wa kũnyarithia kanitha, nĩ twaũkĩrĩra, nĩ twaũharagania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũthamaki wa thamaki, mbararia moko maku na igũrũ. Ndahitha ndungata ici moko-inĩ maku Ngai, ndamatigithũkania na roho wa mwĩtĩo, ndamatigithũkania na roho wa kwĩgũtha gĩthũri, ndamatigithũkania na roho wothe wa njukũ, na roho wothe wa gũthũra na kũnyarara hinya wa kĩgongona, ndamatigithũkania naguo. Naguo gitĩri ũrĩa ndĩrarekereria kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ũgitĩre andũ arĩa magĩtĩĩte, ũgitĩre andũ arĩa matĩĩte athĩnjĩri Ngai, ũgitĩre andũ arĩa matĩĩte kiugo kĩa Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuge Tageithio ũcio mũriganĩtio mwĩre karibu sana Theophilus Church Jathaine. No mũrore wega, tiga kũgeithia mũndũ ũinamĩte ũguo. Okorwo ndũrĩ ũndũ ũrahithania rĩ, mũgeithie high five, ũmwĩre karibu sana Theophilus Church Jathaine. Geithio ũcio ũngĩ wĩ thutha waku ũmũrie nĩ ũkire ndungata. Haiya, mũrio nawe wĩ gũkũ. Ngai arogĩkũrathima. Bwana asifiwe sana. Mwĩre wĩ hau na hinya wa Ngai, wĩ hau na ũtugi wa Ngai. Geithio ũcio ũngĩ ũmwĩre niĩ nĩ niĩ ndĩrehire. Bwana asifiwe sana. Mwĩre nĩ niĩ ndĩrehire. Ũguo na kwagĩra ndĩrĩ o kuo, kwarũra ndĩrĩ o kuo, kwagĩa heho ndĩrĩ o kuo, kwagĩa riũa ndĩrĩ o kuo, tondũ nĩ niĩ ndĩrehire. Geithio ũcio ũngĩ ũmwĩre ĩ niĩ ũyũ. Nĩ niĩ ũgũcaragia kana no ũgwethaga? Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Honokio-inĩ ti kũnyitwo ndanyitirwo, nĩ niĩ mwene ndetwarire, ndĩendeire nĩ ũngĩrira, nĩ ũngĩrira, tondũ nĩ niĩ ndetwarire, ndĩendeire Paulo arĩ mũnyariri wa kanitha, akĩrirĩra Mwathania akĩonoka. Nĩ ũngĩrira, nĩ ũngĩrira, tondũ nĩ niĩ ndetwarire, ndĩreire arata akwa umbũrai mbere yake, mũgatigwo mwetereire nĩ mũthia. Nĩ ũngĩrira, nĩ ũngĩrira, tondũ nĩ niĩ ndetwarire ũthiũ-inĩ wa Jehova egethima. Nĩ atwĩtaga tũke tũnyue tũkarega. Nĩ ũngĩrira, nĩ ũngĩrira, tondũ nĩ niĩ ndetwarire, ndĩreire Paulo arĩ mũnyariri wa kanitha, akĩrirĩra Mwathania akĩonoka. Nĩ ũngĩrira, nĩ ũngĩrira, tondũ nĩ niĩ ndetwarire, ndĩreire arata akwa umbũrai mbere yake, mũgatigwo mwetereire nĩ mũthia. Nĩ ũngĩrira, nĩ ũngĩrira, tondũ nĩ niĩ ndetwarire,
ndeire honokia-inĩ ti kũnyitwo ndanyitirwo nĩ niĩ mwene ndetwarire ndĩendeire nĩũngĩrira tondũ nĩ niĩ ndetwarire ndeire ũthiũ-inĩ wa Jehova egethima nĩatwĩtaga tũke tũnyue tũkarega nĩũngĩrira tondũ nĩ niĩ ndetwarire ndeire arata akwa umbũrai mbere yake mũgatigwo mwetereire nĩmo nĩũngĩrira tondũ nĩ niĩ ndetwarire ndeire Paulo arĩ mũnyariri wa kanitha akĩrirĩra Mwathani akĩhonoka nĩũngĩrira tondũ nĩ niĩ ndetwarire ndeire nĩũngĩrira reke tondũ nĩ niĩ ndetwarire nĩ ũhonokio-inĩ ti kũnyitwo ndanyitirwo nĩ niĩ mwene ndetwarire ndĩendeire nĩũngĩrira tondũ nĩ niĩ nĩ ũhonokio-inĩ ti kũnyitwo ndanyitirwo nĩ niĩ mwene ndetwarire ndĩendeire nĩũngĩrira tondũ nĩ niĩ ndetwarire ndeire ũthiũ-inĩ wa Jehova egethima nĩatwĩtaga tũke tũnyue tũkarega nĩũngĩrira reke tondũ nĩ niĩ Paulo arĩ mũnyariri wa kanitha akĩrirĩra Mwathani akĩhonoka nĩũngĩrira tondũ nĩ niĩ ndetwarire ndeire ũthiũ-inĩ wa Jehova egethima nĩatwĩtaga tũke tũnyue tũkarega nĩũngĩrira tondũ nĩ niĩ ndetwarire ndeire arata akwa umbũrai mbere yake mũgatigwo mwetereire nĩmũthia nĩũngĩrira reke tondũ nĩ niĩ ũthiũ-inĩ wa Jehova egethima nĩatwĩtaga tũke tũnyue tũkarega nĩũngĩrira tondũ nĩ niĩ ndetwarire ndeire irathimo
mohoro-inĩ tikũnyitwo ndanyitirwo nĩ niĩ mwene ndetwarire ndĩe ndiũngĩrira tondũ nĩ niĩ ndetwarire ndeire kuohoro-inĩ tikũnyitwo ndanyitirwo nĩ niĩ mwene ndetwarire ndĩendeire nĩũngĩrira tondũ nĩ niĩ ndetwarire ndĩendeire ũthiũ-inĩ wa Jehova egethima nĩatwĩtaga tũke tũnyue tũkarega nĩũngĩrira tondũ nĩ niĩ ndetwarire ndĩendeire Paulo arĩ mũnyariri wa kanitha akĩrirĩra Mwathani akĩhonoka nĩũngĩrira tondũ nĩ niĩ aratakwa umbũrai mbere yake mũgatigwo mwetereire nĩ mũthia nĩũngĩrira tondũ nĩ niĩ ndetwarire tondũ nĩ niĩ ndeire ũhonokia-inĩ tikũnyitwo ndanyitirwo nĩ niĩ mwene ndetwarire ndĩendeire nĩũngĩrira Eke tondũ nĩ niĩ tondũ nĩ niĩ ndetwarire twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga wĩ mũtheru Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ndamahitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mawĩra marĩa mũrutaga o mũthenya. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa biacara cianyu. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mĩciĩ yanyu. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri anyu na atumia anyu. Ndaria kĩrathimo kũrĩ ciana cianyu. Arĩa matarĩ athuri na arĩa matarĩ atumia ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ũtũũro wanyu. Arĩa matarĩ ciana ndaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu. Rĩĩtwa rĩa Ngai rĩrotũũra rĩnenehete igũrũ rĩanyu. Ũtugi wa Ngai witũ ũrotwarana hamwe na inyuĩ. Thayũ wa Ngai witũ ũrotwarana hamwe na inyuĩ. Ũgitĩri wa Ngai witũ ũrotwarana hamwe na ithuĩ mũthenya na ũtukũ. Tũrogitĩrwo nĩ igũrũ rĩerũ, tũromenyererwo nĩ igũrũ rĩerũ. Ũthamaki wa Ngai ũrĩa ũtamenyekaga ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũtamenyekaga ũrĩa ũhana. Ũgitĩri wa Ngai witũ ũrĩa ũtamenyekaga ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana. Nĩguo ndathĩrĩria igũrũ rĩanyu. Ndamwĩtĩria riri wa Ngai na ndamwĩtĩria hinya wa Ngai. Ndamwĩtĩria ũtorania wa Ngai maũndũ-inĩ mothe marĩa mũrĩ thĩinĩ wamo. Arĩa arwaru ndametĩria kũhona ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ. Arĩa mohetwo ndoiga nĩ muohorwo. Arĩa me kĩeha-inĩ nĩ ndamũruta kĩeha-inĩ. Arĩa mwĩ ihoru-inĩ nĩ ndamũruta ihoru-inĩ. Arĩa manyamarĩtio nĩ ndanyamarũra ngoro cianyu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru.
aria matari na hinya Ngai witu mekire hinya Jehova Ngai kigongona kia maria hinyaru marute hatikaini cio hinyaru ni tondu we witagwo Ngai twanengera na aria othe mari mathibitari mari arwaru ndanengera na aria mari bawodi-ini ndagika-ini no na ithaa riri aria mari mathibitari atumia makigia ciana ndaregana na ikuo cia ciana nyinyi ndaregana na ikuo cia ciana nyinyi ndaregana na atumia acio kuma riba ward na ngoi theri na macuka matheri magongona mothe mararikirira kurutwo mweri uyu ndaregana ciana iria ciothe iraciarwo ndaregana na ikuo cia atumia makigia ciana thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru Jesu kigongona githeru thamakira riba ward citu thamakira mathibitari maitu twaregana ciana ici cienda ya manyina aria mori kanitha-ini na aria mari mathibitari-ini ona aria mari matura-ini mathibitari mothe magiagirwo ciana mibango iria mubangite na ihuno ni ndamikanja mibango iria mubangite na ciana nyinyi ni ndamikanja ndaria thakame ya Jesu Kristo riba ward ciothe magongona manyu ni monekanite na ni mamenyekanite ni ndamamomora ni ndamaharagania thiini wa ritwa ria Jesu uthamaki wothe wa nduma uria uthamakaga mathibitari-ini ni twaung'aurania ni twaung'aurania ni twaung'aurania thibitari-ini twarie thakame ya Jesu Kristo thiini wa ritwa ria Jesu muthamaki wi thamakaga thamakira atumia aria othe mari thiini wa riba ward thamakira atumia aria othe maragia ciana thamakira ciana iria iciaritwo tuku umuthi gutire mutumia utekuinukia mwana thino yothe ya Ngai saitani uria ukubangite na ciana ici ndarugama mwanya-ini na ithenya-ini ndoiga ni ndarega ndoiga ni ndarega ndoiga ni twaregana na magongona maku mothe thiini wa ritwa ria Jesu ndukuraga mbeu ya mundu wanja ndukuhunithia mundu wanja ni murathimire maciara make twambararia moko maitu na iguru twoiga wewe Ngai utacenjagia wewe Ngai utagarurukaga wewe Ngai uiyirwo ni tha wewe Ngai uiyirwo ni utugi ni twarega ikuo cia ciana nyinyi ni twarega ikuo cia ciana mathibitari-ini ni twarega atumia kuinukia ngoi ni twarega atumia gukua matige ciana ni twarega thiini wa ritwa ria Jesu wewe Ngai utacenjagia nawe Ngai utagarurukaga bururi uyu nduri moko-ini ma mundu wina mwiri na thakame nduri moko-ini ma uruti wa magongona mohoi wa mihianano ndaria thakame ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno thiini wa bururi-ini witu wa Kenya cioho ciothe ciohoi wa mihianano iria andu aku marohwo nacio mihindo yothe haririirio kuoha kanitha na kuoha andu aku ni ndamituanga thiini wa ritwa ria Jesu uthamaki wa Ngai wonekane hinya wa Ngai witu wonekane utorania wa Ngai witu wonekane hinya wa kaot kuria nene mathiaga kuria atongoria mathiaga makaigua maiganĩire twaharagania magongona mothe tuokĩrĩra magongona mothe mohoi wa mĩhianano twaharagania hinya wa ndaimono twaharagania ũthamaki wa nduma twaharagania ũthamaki ũrĩa wonekaga tarĩ guo wĩ hinya thĩ twaria thakame ya gatũrũme ĩrĩa ĩtacenjagia na ĩtagarũrũkaga rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha ndahitha kigongona gĩkĩ thakame-inĩ theru ya gatũrũme ndahitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi na thakame theru ya gatũrũme mahinya na maroho mothe ma kwĩrĩhĩria ndamacokia kũrĩ ene mo ndamacokia kusimu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ndetia mwaki wa roho kĩgongona-inĩ kĩa Ngai njũĩ we wĩ Ngai twoiga we wĩ Ngai twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai na ndũrĩ hĩndĩ ũcenjagia ona ndũrĩ hĩndĩ ũgarũrũkaga tũtuĩte matua mega na marũmu ma kũinamĩrĩra Ngai ũrĩa we tũtikũinamĩrĩra mĩhianano ithuĩ tũtikũhoya Ngai nyeni ithuĩ
nĩ tondũ we nĩwe Ngai ũrĩa we. Ndundu ciothe ithiagwo, ona ndundu ciothe ingĩthio nĩ arĩa makoragwo matũmĩtwo na angĩ metũmĩte. Ona kĩgongona-inĩ gĩkĩ tũtirĩ ngwatanĩro na ndundu itarĩ cia kiugo gĩaku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩaku, ndaria ũhotani wa Ngai igũrũ rĩaku, ndaria riri wa Ngai igũrũ rĩaku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nacio iheo iria iheanagwo nĩ Roho Mũtheru nĩcio ndarekereria igũrũ rĩaku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndathĩrĩria iheo cia Roho Mũtheru, amũkĩra iheo cia Roho Mũtheru, mwamũkĩre ũtungata mwerũ, mwamũkĩre ũtungata mwerũ, mwamũkĩre hinya mwerũ ũtungata-inĩ wa Ngai. Arĩa mohetwo mohorwo, arĩa mekorokoro-inĩ nĩ mahingũrĩirwo, arĩa meruo-inĩ nĩ mathengetio ruo-inĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndoiga wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Ithuĩ Ngai tũrĩ a mwena waku, tũtũre tũkwambararithĩtie na tũkũgocithĩtie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Andũ arĩa Ngai atene a nyũmba ya Isiraeli nĩ maaremeire Jehova makĩoya Ngai nyeni. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo Jerusalemu yoero nĩ athĩnjĩri Ngai, nĩ matanĩirio hamwe na ithandũkũ rĩa maathani. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Nĩ maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru, nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, rĩu Danieli akĩrĩra mũno, maithori maingĩ na ruo rwarĩ rũnene rwanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu yoero nĩ athĩnjĩri Ngai, nĩ matanĩirio hamwe na ithandũkũ rĩa maathani. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, Danieli akĩrĩra mũno, maithori maingĩ na ruo rwarĩ rũnene rwanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Rĩu nĩ maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru, nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Rĩu andũ arĩa Ngai atene nĩ maaremeire Jehova makĩoya Ngai nyeni. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Rĩu Danieli akĩrĩra mũno, maithori maingĩ na ruo rwarĩ rũnene rwanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Rĩu nĩ maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru,
nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki. Danieli akĩrĩra mũno maithori maingĩ ma na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu yoera nĩ athĩnjĩri Ngai nĩmatahanĩirio hamwe na ithandũkũ rĩa maathani. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Nĩ maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru, nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno maithori maingĩ ma na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Andũ arĩa Ngai atene a nyũmba ya Isiraeli nĩmaremeire Jehova makĩoya Ngai ng'eni. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Amen. Hallelujah. Ngai witũ aromũrathima mũno na aromwĩka maũndũ mega ma ũtugi thĩinĩ wa thĩ harĩa tũrĩ. Ti Kenya, ti matũũra, ti kaunti, nĩ thĩ yothe harĩa tũrĩ. Kiugo kĩa Ngai witũ nĩ kĩgarũrũkĩtwo. Ũnene wa Ngai witũ nĩ ũgarũrũkĩtwo. Na ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 14. Isaia 14 kwambĩrĩria kamũra-inĩ ka mbere 8:28. Bwana asifiwe sana. Nĩtwakinya hau. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, nĩgũkorwo Jehova nĩakaiguĩra Jakubu tha, ethurĩre Isiraeli o rĩngĩ, amacokie bũrũri wao kĩũmbe. Nao ageni nĩmagetonyia thiritũ-inĩ yao, megwatanie na nyũmba ya Jakubu. Ngai witũ nĩ Ngai, na nĩ wega ũtaũkwo
nĩ ihinda rĩrĩa tũrĩ, matukũ-inĩ marĩa tũrĩ, mathaa-inĩ marĩa tũrĩ, na ũtaũkwo nĩ ũrĩa Ngai witũ atariĩ na ũrĩa ahana. Jehova e ihinda-inĩ rĩa kũiguĩra Mũjakubu tha kana Mũisiraeli. Na gatagatĩ-inĩ ga tha-inĩ ici ciĩna ruo, thĩinĩ wa mabũrũri-inĩ marĩa twĩtĩkĩtie mũno, mabũrũri marĩa twĩriragĩria gũthiĩ, othe ihinda nĩ ikinyu, arĩa megũtirika ũhoro wa Ngai matirike ũhoro wa Ngai, arĩa mekũnyarara ũhoro wa Ngai manyarare ũhoro wa Ngai. Noguo nĩguo kũrĩ. Ciana cianyu nĩ ikũmũkana mũrĩ aciari, na aciari nĩ megũkana ciana. Arĩ othe na arĩa aingĩ marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, tondũ nĩ ihinda rĩrĩa rĩaririo nĩ Paũlũ ibuku-inĩ rĩa Ahibirania, na gĩtũmi kĩa Paũlũ andĩke ibuku rĩrĩa Ahibirania ehithĩte, tondũ arĩ ruo-inĩ na nĩ anogete, arĩ thĩna-inĩ na nĩ ateng'eretie akahũma. Ũguo nĩ amenyaga athiĩ bũrũri wa Hebrews, maũndũ marĩa kũrekereria nĩ mekũmenyeka nĩwe warekereria. Na kwĩ hĩndĩ mũndũ ahoyaga agathirwo nĩ hinya, kwĩ hĩndĩ mũndũ atungataga agathirwo nĩ hinya, na kwĩ hĩndĩ mũndũ aiguaga ndirenda mbara ingĩ, nĩ ndanoga. No akĩmenya ndũmĩrĩri ĩno ĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ahibirania nĩ ekũmĩrekereria. Na nĩkĩo andũ aingĩ matimenyaga nũ wandĩkire ibuku rĩa Hebrews, nĩ gwĩciria meciragia, ona matiũĩ gĩtũmi kĩandĩke ibuku rĩu na rĩtiandĩkwo marũa ma Paũlũ. Nĩ mbara yaritũhire ariũ na ithe witũ, nĩ ruo rwaingĩhire na thĩna ũkĩingĩha, na hau nĩho tũrĩ. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Ahibirania nĩ riugĩte, o ta ũrĩa ngũkũ icokanagĩrĩria tũcui nguruwe-inĩ ya mathagu mayo, ũguo noguo nake Mũisiraeli egũcokanĩrĩria andũ arĩa marĩ ake. Na Mũisiraeli nĩ mũndũ wothe mũigua Ngai, nĩ mũndũ wothe ũmenyagĩrĩra maathani ma Ngai, na nĩ mũndũ wothe wathĩkagĩra Ngai. Nĩkĩo Isaia arathĩte ibuku rĩrĩ nĩ tondũ wa ihinda ta rĩrĩ, na nĩ tondũ wa matukũ marĩa matigarĩtie hanini mũno moke na makinyanĩre. Nĩ ihinda rĩa Jehova kũiguĩra Mũisiraeli tha. No Mũisiraeli ũrĩa kũiguĩrwo tha nĩ ũrĩkũ? Na nĩguo metonyanirie na mĩtugo ya Akalidei, nĩguo metonyanirie na ndũrĩrĩ iria itoĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Gatagatĩ-inĩ ga thĩ ĩno ya Ngai, oda nĩ ĩrorete kũrekererio na nĩ kũrekererio. Nĩ kũrĩ andũ mekuma mabũrũri-inĩ marĩa marĩ, tondũ Ngai nĩ akanwo kuo mũthenya barigici, nĩgetha kiugo kĩhinge kĩrĩa kĩarĩtio thĩinĩ wa ibuku rĩa Zekaria na ibuku rĩa Ezekieli. Andũ acio makainũkaga moko matheri, atĩ kaba thare muoyo wakwa no nyinũkie Ngai wakwa, kaba ndigane na ũtonga mũnene na manyũmba maingĩ na mĩgũnda mĩingĩ ngũrĩte bũrũri wa Amerika, no nyinũke nĩ tondũ wa Ngai wakwa. Matukũ maya nĩmo Mwathani witũ oigire magakorwo na thĩna, Mwathani witũ oigire atĩ kwĩ ndĩgoka andũ othe mamenane. Ona hĩndĩ ya Nuhu andũ nĩ mathaithirwo merirĩre Jehova, othe nĩ maninirwo
Murata Mwathani witũ oigire atĩ kwĩ hĩndĩ igoka andũ othe mame. Bwana asifiwe sana. Ni ihinda inyinyi muno tuhetwo tũrĩ andũ a Ngai. Ni mathaa makunderu muno tuhetwo tũrĩ andũ a Ngai. Ni kũrĩ andũ mũkwĩrorera makiuma bũrũri-inĩ ũyũ tondũ kĩgongona kĩa ndaimono gĩkwambarara mũthenya barigici. Moige ĩhĩ nĩ twaremwo nĩ gũikara Kenya, twacoka kĩhumo-inĩ gitũ tondũ kĩgongona kĩa ndaimono nĩ kĩambarara bũrũri-inĩ. Nĩ ũhoro mũritũ. Nĩ kũrĩ andũ mekuma mabũrũri marĩa mangĩ moige nĩ twacoka bũrũri-inĩ witũ Kenya tondũ kĩgongona kĩa ndaimono nĩ kĩambarara bũrũri-inĩ ũyũ, na kũrĩ matekũinũka arĩa metonyanĩtie na ndũrĩrĩ, arĩa metukanĩtie na ndũrĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, tũmenye rĩrĩ nĩrĩo ihinda, rĩrĩ nĩrĩo ihinda Jehova Ngai acirĩire gwĩka andũ ake wega. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩrĩa Ngai amũrĩte acokererie Mũisiraeli nguruwe-inĩ ya mathagu make. Bwana asifiwe sana. Na Kenya nĩ ya mũhĩrĩga wa Isiraeli. Nĩ kwagagio yagagagio nĩ ateti na atongoria. Ũyũ ti bũrũri wa kũhandwo kĩgongona kĩa dragon. Ũyũ ti bũrũri wa kũhandwo kĩgongona kĩa ũhoi wa mĩhianano. Ũyũ nĩ bũrũri wĩna kĩgongona kĩa Ngai ũrĩa we. Wĩna kĩgongona kĩa Ngai ũrĩ hinya. Kĩgongona kĩa Ngai ũhotaga. Na thamaki yothe na thĩ yothe nĩ mekwĩrirĩria gwĩtanio na kĩgongona kĩrĩa kĩ bũrũri-inĩ wa Kenya. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Na ingĩtwo hithũrie hitho ndingĩhithũria ona ingĩrathwo matũ. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga nĩ gũkorwo Jehova nĩ akaiguĩra Jakubu tha. Angĩkorwo wĩ wa mũhĩrĩga wa ũhonokio wa kũhonokio nĩ Ngai, ikara ũhonokio-inĩ. Angĩkorwo wĩ wa mũhĩrĩga wa gũkũũrwo nĩ Ngai, ikara ũkũũri-inĩ ũcio. Tondũ ihinda nĩ ikinyu Ngai ahumbe kanitha wake riri. Ihinda nĩ ikinyu Ngai acokanĩrĩrie Mũisiraeli ũrĩa wĩ wake. Bwana asifiwe sana. Nĩ turatwarana. Na andũ aya a Isiraeli, mũndũ wothe Mũisiraeli nĩ mũndũ wothe ũrarũgama na akarĩrĩria kanitha wa Jesu Kristo. Warĩrĩria kanitha wa Jesu Kristo wĩ bũrũri-inĩ wa ũgeni, rĩu ti bangi gũtũma ndipotwo. Rĩu ti ndawa cia kũrebia gũtũma mũndipotwo. Andũ a Ngai na mũthikĩrĩrie na mũnjigue nĩ kiugo gĩkĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ turatwarana. Ona ti ũndũ o wothe ũgũtũma ũcokio bũrũri-inĩ waku, nĩ kiugo gĩkĩ. Rũhiũ nĩ rũnore. Mahiga ma kũhũra Stefano nĩ mathagathage. Matangi ma kũruga Johana nĩ maharĩrĩrie. Ona maguta ngwĩciria nĩ mathĩtwo makoima mbarĩki-inĩ. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, andũ a ndũrĩrĩ nĩo makamoya mamacokie kũndũ kwao. Nao andũ a nyũmba ya Isiraeli mamegwatĩra matuĩke ao, maikare o kũu bũrũri wa Jehova, nĩguo matuĩke ndungata ciao cia arũme na cia airĩtu. Na rĩrĩ, nĩ gũtaha magataha andũ arĩa mamatahĩte tene, macoke gwathaga andũ arĩa matũire mamahinyagĩrĩria. Mwathani arogocwo. Ihinda rĩrĩa rĩkinyĩte andũ aitũ na mũthikĩrĩrie na mũnjigue, Mũisiraeli ũrĩa wothe ũtarũgamĩte wega,
nĩ egwĩtukania na ndũrĩrĩ ici na nĩ ekũnyitanĩra na ndũrĩrĩ. Nake Mũisiraeli nĩ gũtahwo agatahwo, atonyanio na ndũrĩrĩ ici na matukane na magwatane maikare o kũu bũrũri-inĩ wao, tondũ nĩ metĩkĩra igongona cia Ngai wao, tondũ nĩ metĩkĩra hinya wa kĩgongona kĩa Ngai wao. Na ndarũthĩrĩria, Bwana asifiwe sana, ndirona ũndũ ũcio ta wĩ kũraihu. Bwana asifiwe sana. No we wetĩkĩra kũiguĩrwo tha nĩ Ngai, no rũgame na Ngai, no rũgame na wĩtĩkio waku, no rũgame na maathani ma Ngai 10, igũrũ nĩrĩo rĩgũkũrũĩrĩra. Ona ti kanitha, ona ti mũtungatĩri waku, igũrũ nĩrĩo rĩgũkũrũĩrĩra, tondũ nĩ kũmathia rĩramathia riri wa Mũrungu. Na riri wa Mũrungu ndũkuoneka mĩtĩ-inĩ, hinya wa Ngai ndũkuoneka nyamũ-inĩ cia gĩthaka, ũtorania wa Ngai ũkuoneka kũrĩ we. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia mũno, na Ngai witũ arotũhotanĩra mũno. Ihinda nĩ ikinyu Ngai ehererie kĩgongona gĩake thĩna wa menyamarĩko. No nĩgetha ihinda rĩrĩ rĩkinye, nĩ ũrabatara ũkorwo wĩiguĩte, nĩ ũrabatara ũkorwo wĩmenyete na wĩtaũkĩtwo, tondũ nĩ ihinda inyinyi mũno riri wa Ngai ũkũrekererio, nĩ ihinda inyinyi mũno ũtugi wa Ngai ũkũrekererio, tondũ kũguũranĩrio kwa mũrũ wa mũndũ kwĩ hakuhĩ. Mwathani arogocwo. Gũcoka kwa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai akĩgĩra kanitha kwĩ hakuhĩ. Ũguo maũndũ marathiĩ matengerete. Nĩ tũthomete mũno na inyuĩ ũhoro wa mũndũ gwĩtwo Johana wa kũguũrĩrio. Na rĩrĩ rĩtarĩ ihinda rĩrĩa Johana arutire ũira. Chapter 1 nginya chapter 20 arĩ o kĩoneki-inĩ na arĩ o ũguũrio-inĩ, ndoimĩte arutĩte ũira wa thĩ ĩrĩa arĩ na thĩ ĩrĩa atigĩte. Ndoimĩte arutĩte ũira wa igũrũ rĩerũ ona thĩ njerũ. Bwana asifiwe sana. No harĩa athire kũhana ta ararĩkĩrĩria wĩra, agĩtaũkwo nĩ maũndũ mothe marĩa ekuonagio nĩ mũraika wa Ngai, marĩa gũtaragĩrio nĩ mũraika wa Ngai, akĩruta ũira akiuga nĩ niĩ Johana. Nĩma nĩ ndona kwĩ igũrũ rĩerũ ona thĩ njerũ. Amuona igũrũ rĩrĩa ndona rĩa mbere rĩ, nĩ gũthenga rĩthire. Ona thĩ ĩno ndona njerũ rĩ, ona no gũthenga ĩthire. No thĩ rĩ, nĩ gũtigwo na mũgambo. Igũrũ rĩrĩ rĩerũ rĩ, nĩ rĩgũtigwo na mũgambo. Atĩ naguo mũgambo ũrĩa ndambire kũigua, kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro gĩetĩkĩrwo, nyũmba cia andũ kũrĩ ciana cia ũthamaki igathinĩkanio, kĩeha na nĩakoya kĩhoto oe gĩtuĩke mũcibi wake, ningĩ enyitie ta njũgũma ya ũthamaki.
nĩakoya akĩho tweoe gĩtuĩke mũcibi wake, ningĩ anyitie Bwana asifiwe sana. Mũgambo ũyũ Johana aiguire nĩguo andĩkire thĩinĩ wa ngoro yake. Nĩ mũgambo ũrĩa aiguire, na mũgambo ũrĩa ũiguĩte wa kiugo kĩa Ngai nĩguo gũgũtongoria, tondũ nĩguo wĩ thĩinĩ wa ngoro. Bwana asifiwe sana. Nake Timotheo akĩandĩka akiuga ũhoro ũcio tũthomaga, ũhoro ũyũ tũthomaga wekĩrirwo nĩ Ngai ngoro-inĩ ya mwandĩki, nĩgetha ũgĩe na kĩhoto na kĩguni gĩa gũteithia andũ arĩa Ngai athurĩte na akamũra. Mwathani arogocwo. Ta rũga mwena ũyũ ũngĩ wa kũguũrĩrio 14 ũingĩre thĩinĩ wa raini ya 24. Nĩtwakinya hau Isaia 14:24. Wambe ũtigane na mwena ũcio, nĩ ndĩroka guo. Isaia 14:24. Nĩ mwakinya hau? Ugai ameni. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, Jehova mũnene wa ita nĩ kwĩhĩta ehĩtĩte, akoiga atĩrĩ, ti-itherũ o ta ũrĩa ndĩcirĩtie ũguo noguo gũgakinya. O naguo ũndũ ũrĩa nduĩte gwĩka-rĩ, noguo ũgaikara ũrũmĩte. Ũndũ ũrĩa Ngai acirĩire gwĩka ũgũikara ũrũmĩte. Akorwo Ngai aroiga nĩ hĩndĩ ya kũiguĩrĩra Mũjakubu tha kana Mũisiraeli tha, ĩtĩkia ũndũ ũcio nĩ mũrũmu. Na nĩgetha ũkorwo wĩ tha-inĩ ici cia Ngai-rĩ, haleluya, ndũgĩikare wĩiguĩte, na ũikare ũhonokio-inĩ wa Ngai, tondũ ũndũ ũrĩa Jehova acirĩire gwĩka ũndũ ũcio no egwĩka, no gũikara ũrũmĩte. Tacoka hau rũgongo kamũra-inĩ ga 20. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria ũigue. We ndũgathikwo tao nĩ gũkorwo nĩ waninire bũrũri waku, ũkĩũragithia andũ aku, mbeũ ya ekinaĩ ndĩkagwetagwo ona tene na tene. Mwathani arogocwo. Wĩ Mũisiraeli, na nĩtũgũcoka tũikũrũke haha ũguo kamũra-inĩ ga 29. Wĩ Mũisiraeli, tiga gũkana Ngai waku. Wĩ Mũkenya na arĩa marĩ mabũrũri ma nanja mũnjigue, ririkanai bũrũri ũyũ wĩna kĩgongona kĩa Ngai. Ndũkae gũkana, ũthikanĩrio na andũ acio, ũtaranĩrio na andũ acio nĩ tondũ wa mawaganu mao, nĩ tondũ wa mahĩtia mao, nĩ tondũ wa mawĩko mao marĩa mataragocithia Ngai. Mwathani arogocwo. Kaborekie maũndũ mothe, uge nderirĩria Ngai, nderirĩria gũtũũra na Ngai. Mwathani arogocwo. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Taingĩra thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 30, ũmenye we ũtarĩtwo ha. Mũndũ ũgwĩtwo Mariamu aciarire irigithathi rĩake, atũmĩtwo nĩ Ngai, athurĩtwo nĩ Ngai, no rĩgĩkorwo tirio irigithathi rĩa ũthĩnjĩri, no nĩrĩo irigithathi rĩa ũhonokio. Mwathani arogocwo. Jesu Kristo niwe irigithathi rĩa ũhonokio. Naguo ũhonokio ũyũ nĩ ũrĩkũ? Nĩ ũrĩa ũkuĩrĩirwo mũtharaba-inĩ, nĩ ũrĩa ũitĩirwo thakame, na waũkana na waũkararia, waregana na ũrigithathi ũyũ, Bwana asifiwe sana, ndũrĩ ngwatanĩro na Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake. Mwathani arogocwo. Ndũrĩ ngwatanĩro na Ngai ũrĩa ũracokanĩrĩria Mũisiraeli, tondũ ihinda rĩa tha nĩ ikinyu. Njika nĩ wĩharĩirie kũiguĩrwo tha. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 30 Isaia ĩyo, na nĩtũgũcoka tũcoke mwena ũrĩa ũngĩ. Irigithathi rĩa mũthĩni nĩ rĩkona irio cia kũrĩa, na mũndũ mũkĩa akomage atarĩ no rĩrĩ rũciaro rwaku nĩngeka atĩa?
Kei tuthomega nĩ ngarũraga na ng'ara ona mo matigari ma andũ aku. Bwana asifiwe sana. Matigari ma wĩra wa Ngai nĩ mekũhonokio arĩa matekwĩingĩrania na ndũrĩrĩ, arĩa matekwĩgwatania na ndũrĩrĩ. Irigithathi rĩaku, Bwana asifiwe sana, Ngai nĩ ekũreka rĩrĩa na rĩkĩ atĩa, nĩ ekũreka rĩrĩa na rĩkĩ atĩa. Irigithathi rĩokĩra ha, irigithathi rĩokĩra ha. Irigithathi, kiugo irigithathi nĩ kiugo kĩritũ no nĩ ũhonokio. Tera ũcio mũriganĩtie, irigithathi nĩ ũhonokio. Ta mwĩre irigithathi nĩ ũteithio mũnene. Ti andũ aingĩ manyararaga marigithathi mao. Onawe ndũnyararaga irigithathi rĩrĩa rĩgũkuĩte. Nongena mũndũ ũranyarara irigithathi rĩa nyina kana rĩa ithe. Na gũtirĩ irigithathi rĩa mũndũ mũrũme. Ndiũĩ kana nĩ mũĩ ũguo. Gũtirĩ mũndũ rũme wĩ irigithathi. Maandĩko matiarĩtie ũguo. Maandĩko maragia ũhoro wa irigithathi rĩa mũtumi. Kana tiguo? Hau anga nĩ mwagĩa nganja. Irigithathi rĩothe nĩ rĩa mũndũ wa na nĩ rĩa kĩndũ gĩothe kĩa mũndũ wa nja. Ng'ombe nĩ ĩrĩ irigithathi na mũndũ rũme ndarĩ irigithathi. Ng'ombe nĩ ĩrĩ irigithathi no mũndũ rũme ndarĩ kĩ? Mbũri nĩ ĩrĩ irigithathi no mũndũ rũme ndarĩ kĩ? Tondũ Mũisiraeli erirwo nĩ Ngai arutĩre Jehova Ngai igongona rĩa marigithathi mothe, nginya na ma ng'ombe, nginya na ma mahiũ mao na magĩathĩka. Irigithathi nĩ rĩrĩ hinya warĩo, na nĩkĩo Mariamu nda-inĩ yake ndangĩakorirwo akuĩte ndengĩ. Nĩgetha irigithathi rĩrĩ rĩhote kũgĩa na ngoi ya gũkua Mũisiraeli, rĩhote kũgĩa na hinya wa gũkua Mũisiraeli. Bwana asifiwe sana. Tarĩu ngĩciria ũhoro wa your brother ũrĩa mũkũrũ kana your sister ũrĩa mũkũrũ. Aingĩ aitũ ona magire gũthoma nĩ tondũ waku. Na wathomithio ndũmuonaga tarĩ mũndũ. Tarĩu twaheagwo rũgano rwa mũndũ gwĩtwo the late Kibaki Emilio, mũthamaki ũrĩa ũĩkaine na gwaka bara Kenya, no nĩ akuire. Mwanake wao ũrĩa watũmire agathoma rĩ, atũraga na gambut tondũ nĩ etĩkĩrire gũkua ihĩĩ cia nyina. Nĩ tũratwarana, nĩ tũranyitanĩra. Nĩ etĩkĩrire gũkua ihĩĩ cia nyina. Bwana asifiwe sana. Nawe wagĩthoma ndũgakĩriganĩrwo nĩ ota Kibaki, Ngai aroteithia bamĩrĩ ĩyo. Bwana asifiwe sana. Aingĩ aitũ mathoma nĩ mariganagĩrwo nĩ marigithathi, na nĩkĩo gĩtũmaga wona na makĩgĩa na irumi. Ndũndarĩre mĩnogere wanogire wona niĩ ngĩkũrĩha na ũnyonage o gũkũ. Ona ciarigithĩtwo marumagwo. Ndũtare nĩ ngere nĩ cigana ndongire. Niĩ ngũrĩ ĩro cio mũriganĩtie tiga ũtũrĩka. Irigithathi rĩa thĩ nĩ Jesu Kristo. Na rĩna ruo na Mũisiraeli wothe ũĩ gwĩ thakame yaitĩkire na ndaraikara rungu rwa thakame. Irigithathi rĩrĩ rĩa Ngai rĩna ruo igũrũ rĩa mũndũ o wothe ũroimbũra na akoiga Jesu nĩ mwathani, no ngoro-inĩ tiguo. Nĩkĩo Isaia aratwarĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai nĩ egũkũiguĩrĩra tha na akũhe ihinda rĩngĩ tondũ mahinda nĩ mathiru. Ngai nĩ egũkũiguĩrĩra tha na akũhe ihinda rĩngĩ tondũ nĩ ihinda rĩa gũcokanĩrĩria Mũisiraeli. Ngai nĩ egũkũiguĩrĩra tha na akũhonokie tondũ irigithathi rĩrĩa rĩagũkuire rĩatigĩrĩire wĩra nĩ warĩka harĩa mũtharaba-inĩ. Irigithathi rĩa ũhonokio, irigithathi rĩa ũkũũri rĩrathĩnĩka nĩ tondũ wakwa, rĩrathĩnĩka nĩ tondũ waku. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Taguria na haha ũguo tũrĩkie na raini ya 32 tũcoke tũthiĩ na mbere na hau hangĩ. Isaia 14:32. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo rĩ arekio a rũrĩrĩ rũu magagĩcokerio atĩa?
magacokerio ũũ atĩ Jehova niwe ũtũmĩte Sayuni rĩke atĩa. Nĩtũranyitanĩra. Niwe ũtũmĩte Sayuni rĩkwo atĩa. Na thĩinĩ warĩo monaga ha gwĩka atĩa. Haleluya. Mũtĩ ũrĩa wambĩirwo Mwathani gĩtina-inĩ nĩho he maĩ. Tereke tũthome ithuothe Isaia 14:32. Tathiĩ na mbere hĩndĩ ĩyo. Ika mũrathoma tarĩ gĩthũngũ mũrathoma. Kiuge thutha wakwa handũ ha gũthioma ihinda rĩtarĩ ikinyu. Hĩndĩ ĩyo rĩ, arekio a rũrĩrĩ rũu magagĩcokererio atĩa. Bwana asifiwe sana. Magagĩcokererio atĩa. Gĩkĩ nĩ kĩũria mũndũ gwĩtwo Isaia oririo nĩ andũ metagwo Amoabi. Kiugo gĩkĩ nĩ gĩcokeretwo thĩinĩ wa Thaburi. Amoabi makĩũria kĩũria gĩkĩ. Atĩ nao makĩng'ethera Isaia. Makĩaya kwenda kũmũcirithia. Hĩndĩ ĩyo ratwĩra Isaia rĩ, andũ a rũrĩrĩ rũu magagĩcokereria atĩa. Magacokanĩrĩra atĩa. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria ũigue. Tera ũcio mũriganĩtie magacokererio ũũ. Mwĩre na hinya. Unakĩara ti Isaia ũtũmĩte Sayuni yako. Ti Jeremia ũtũmĩte Sayuni yako. Ti Gĩthire wa Nding'ũri ũtũmĩte Sayuni yako. Nĩ mwĩrĩgĩte kũingatwo kanitha. Bwana asifiwe sana. Tera ũcio mũriganĩtie ona tiwe ũtũmĩte Sayuni yako. Sayuni yakĩtwo nĩ Jehova nĩ tondũ wa andũ arĩa athingu na atheru. Ona ti athamaki matũmĩte Sayuni yako. Ona ti andũ arĩa me hinya matũmĩte Sayuni yako. Bwana asifiwe sana. Sayuni yakĩtwo. Korwo ti Jehova ya wakĩte Sayuni, we kwanja tae ndũngĩingĩra. Ngona niĩ ndĩ mũrango-inĩ nĩ ngwĩkĩra X. Bwana asifiwe sana. No rĩu nawe nĩ ũrataranĩrio na rũruka rũrũ rwa Ngai na mũhĩrĩga ũyũ wa Mũisiraeli ũyũ ũraiguĩrwo tha nĩgetha ũingĩre Sayuni. Korwo nĩ mabũrũri maya me hinya marorio na korwo nĩo makĩte Sayuni, gũtirĩ Mũafrika ũngĩingĩra. No rĩu tio. Ngatĩĩa Ngai ũyũ. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na Sayuni yakĩtwo gĩtina-inĩ kĩrũmu kĩa ũhonokio. Sayuni yakĩtwo gĩtina-inĩ kĩrũmu gĩa thayũ. Bwana asifiwe sana. Tara mũndũ ũcio mũriganĩtie. Tũnyũmba tũu tũigua tũthondekagĩrwo rĩ. Ndũmwĩre ũguo. Tiwe ũtũmaga twakwo nĩ Jehova wakaga. Ona tiwe ũraka we nĩ gwakĩrwo ũreka atĩa. Ona nĩ gwakĩrwo ũreka atĩa. Atĩ Jehova nĩwe ũtũmĩte Sayuni rĩakwo gĩtina kĩrũmu. Na thĩinĩ warĩo, haleluya, nduge ameni, nĩho andũ ake arĩa anyarire monaga ha kũũrĩra. Ũguo honokio. Bwana asifiwe sana. No nginya ũnyari. No nginya ũmenwo. Kwanja gĩkohonokaga wende kwendwo nĩ andũ. Nĩ ũgũikaranga. Bwana asifiwe sana. Andũ arĩa anyaririre kiugo kĩa Ngai, andũ aya mathagathagĩirwo mahiga ma gũikĩrio a Stefano. Andũ aya mathagathagĩirwo kũhingĩrwo makanitha. Tondũ nĩ mekũhingwo, mekwambĩrĩria na kũu mabũrũri ma nanja. Bwana asifiwe sana. Na mathondeke new design. Ndũkorie menyeire kũtona nĩguo mwendete. Ciũria ingĩ ona nitangĩkĩhota gũcokia. Rĩu ũngĩnjũria ũguo nĩ atĩ ona ingĩthiĩ igoti-inĩ rĩu ingĩcira atĩa.
tiga Sayuni ejirire ri. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Uhorera Jesu ituruhi. Sayuni ndirakwo ni andu aria mari hinya na ndiakitwo gitina-ini kirumu kia mabururi maria mari igweta. Sayuni yakitwo na guoko kwa Ngai. Bwana asifiwe sana. Oguo tondu niwe uthuritwo muthenya wa umuthi na niwe wamuritwo wi Muisiraeli muthenya wa umuthi, ikara uthingu-ini na utheru-ini wa Ngai, ikara kiugo-ini kia Ngai, itanjira rumena rugitumo uhingiririo, tanjira tene hathara ucio nake ni oka muno na nĩ ma nĩ hathara. Bwana asifiwe sana. Ithuĩ tũikaraga twĩkene. Bwana asifiwe sana. Ĩra ũcio mũriganĩtie gwatuĩka nĩ hathara. Ũguo nyenda tu. O ũguo ndariĩ nye. Bwana asifiwe sana. Handũ ha hathara. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Jehova niwe ũtũmĩte Sayuni rĩakwo. Na rĩakwo gĩtina-inĩ kĩrũmu nĩ tondũ wa andũ arĩa mekũnyarirĩka. Tiga gwĩtigĩra. Nĩ tondũ wa kũnyarirwo nĩ ũhonokio. Na tondũ nĩ ũhetwo ihinda. Laini ĩno ya mbere 14. Bwana asifiwe sana. Tondũ Jehova nĩ arakũiguĩrĩra tha. Wĩ Mũisiraeli. Wĩ mũgeni. Wĩ mũtũri wa gũkũ. Jehova nĩ arakũiguĩrĩra tha. Na nĩ akũhete ihinda. Hallelujah. Oguo nĩ ihinda rĩaku ũrũgame na wĩmenye na wĩtaũkwo. Tareke tũrũge hanini tũingĩre haha Jeremia 18 ndore kana nĩ hoi. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Eni nĩ ho ndingĩhĩtia mũno. Ti hathara haha, ti hathara. Taingĩra laini ya gatatũ. Bwana asifiwe sana. Taingĩra Isaia 18 verse 3 na wĩra ũcio mũriganĩtie haha ti hathara. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, inyuĩ mũtũũraga mabũrũri mothe ma thĩ. Isaia 18:3 kama gwethete ku njugire Jeremia nĩ anyingĩrĩte handũ nĩ Isaia sorry. Niĩ na niĩ ngane hathara. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia. Ndoiga Jeremia nĩ tũrĩ Isaia. Nĩ Isaia 18:3. Atĩrĩrĩ, inyuĩ mũtũũraga mabũrũri mothe ma thĩ. O inyuĩ atũũri a thĩ yothe. Hĩndĩ ĩrĩa kĩbebero gĩkoywo na igũrũ, kĩhandwo irĩma-inĩ rĩ. Ta nĩ mũgacũthĩrĩria mwĩonere. Na rĩrĩa karumbeta gakahuhwo rĩ. Ta nĩ mũgathikĩrĩria mwĩiguĩre. Bwana asifiwe sana. Mũgathikĩrĩria mwĩiguĩre ũhoro ũrĩkũ? Nĩ kũrĩ karumbeta ka ũũru gekũhuhwo. Na nĩ kũrĩ karumbeta ga gĩkeno gekũhuhwo. Nĩ kũrĩ karumbeta ka ihonokero gekũhuhwo. Bwana asifiwe sana. No kũrĩ coro kwanĩrĩra wa gũthatia wĩra ũyũ. Na to gũkũ Kenya, mũtigatuĩre Kenya. Nĩ thĩ yo. Ndĩrerire atungatĩri angĩ handũ tũrarĩ mũthenya Thursday kana Wednesday. Andũ monaga thĩ ta ĩrambĩrĩria gũthira kwao. Ndiramera kiugo kĩa Ngai kĩrahinga thĩ yo. Kiugo kĩa Ngai kĩrahinga kĩ? Thĩ yothe. Bwana asifiwe sana. Hĩndĩ ĩrĩa kĩbebero gĩkuoywo na igũrũ rĩ, kwĩrwo enough is enough. Gũtirĩ rĩtwa kanitha hĩndĩ ĩngĩ. Gũtirĩ kũrũmĩra maathani ma Ngai hĩndĩ ĩngĩ. Kau no karumbeta. No nĩ kũrĩ na karumbeta kangĩ ũrabatara kũigua. Ka Jesu Kristo mũrũ wa Ngai. Karumbeta gakahuhwo. Tũgĩtonya
tukarugaga na raika Bwana asifiwe sana. Tathikiriria haha. Ewetagwo atia? Samuel Gitau. Samuel Gitau ni tugetwo. Samuel Gitau. Lucy Njoki. Peter Njuguna. Na mumenye igoro gutire nickname, gutire Irungu Junior. Nĩ marĩtwa me? Yetagwo ateria Gĩthũngũ. Paulo Irungu nĩ tũ atete macaria. Paulo Jehia. Te Jehia. Ngai unake hanaga ate. Ti Irungu. Nĩ tũgetwo na marĩ. Paulo Jehia. Peter Mokorino no gũtirĩ nickname. Nĩ marĩtwa marigane. Bwana asifiwe sana. Peter Njau. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Alafu gũtirĩ nginya mama fulani. Nĩ tũgetwo. Mama Rogers. We waigua ũkĩmenya ũgoke. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ rĩu wĩhokeku. Haleluya. Nĩ tũgetwo na marĩtwa. Tũgĩtonya gĩkeno-inĩ gĩa ũthamaki wa Ithe witũ. Alafu ahunjia makoragwo magĩciria atĩrĩrĩ atĩ magakorwo front line. Tũgakorwo tũrĩ raini-inĩ ya andũ. Na menye hunjia tondũ nĩmendete gwĩtwo macera makanitha-rĩ magakorwo makĩambararia mũtwe atĩa. Kũu ti ũguo nĩ ũkinde. Weterere rĩtwa rĩaku rĩke atĩa. Nĩ ũrĩ warigania na mũhunjia mathiko-inĩ. Alafu gũtinaheana kũgeithanio. Aikara geterire no kũrĩta. Ona nĩ kũigua wega Mwathani witũ Jesu Kristo akainũka arakare. Ũgeciragia nĩ kĩeha no nĩ tondũ ndanaheo handũ eke atĩa. Ageithanie. Mwathani arogocwo. Nĩ tũgetwo na marĩtwa. Tũgĩtonya. Bwana asifiwe sana. Atĩ nĩ ũthamaki wao. Ũguo karumbeta nĩ gekũiguĩka. No andũ aya hinyĩrĩrie. Bwana asifiwe sana. Nĩ tondũ wa ũhonokio. Bwana asifiwe sana. Ũkĩaga gĩa kũrĩa gĩa kũnyua nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai. Ũkĩheanĩrio nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai. Sayuni yakĩtwo nĩ tondũ waku. Namo marĩtwa maku nĩ mandĩke ibuku-inĩ rĩa kĩririkano. Ngai arogũtũria ibuku-inĩ rĩu. Alafu gũkũ Kenya nĩ bane. Nĩ kũrĩ mũndũ arĩhagia arorerwo kana. Kũrĩ ahunjia marĩhagia. Ũrorerwo kana rĩtwa rĩaku nĩ rĩkĩte. Nĩ mwamakorereire. Nĩ mũmaiguĩte. Haiya. Tero cio mũriganĩtie Kenya Sihami. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ ahunjia merebo igũrũ. Atĩ nginya nĩ maguũrĩrie andũ arĩa mekũingĩra muoyo-inĩ wa tene na kĩ. Rĩu nĩgetha kũrorere kana rĩtwa nĩwe prefect. Nĩgetha kũrorere kana rĩtwa rĩaku rĩho-rĩ. Ũkaruta magana maigana. Na rĩaku rĩakorwo rĩtirĩ ho-rĩ. Na nĩ ũrenda rĩingĩre nĩngi. Nĩigana marenda rĩao rĩingĩre. Ikarai thĩ. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Rĩakorwo rĩtirĩ ho na nĩ ũrenda rĩingĩre nĩngi. Ũguo nĩguo. Aya ti atare ũthamaki-inĩ ũyũ. Tondũ nĩo maandĩko moigĩte thĩinĩ wa Isaia. Ona thĩinĩ wa Jeremia-inĩ ũcio ngũgwetete. Matirathaga na matirekagĩrĩrio nabii matarũmithĩtio kĩndũ magego-inĩ mao. Na Ngai oigĩte ndamoĩ na ndametĩte.
Bwana asifiwe sana. Haleluya. Niturathie wega. Uguo twithinie wa Isaia 14:32 mandiko makoiga hindi iyo ri arekio a ruriri ruu magagicokererio atia. Kiu ni kiuria. Magacokererio ati Jehova niwe utumite Sayuni riki atia. Na tondu Sayuni ni riakitwo ni tondu wa ritwa riu riaku. Na tondu niwe uthuritwo muthenya wa umuthi na Jehova ni aroiga ni egukuiguirira tha wi bururi-ini waku kiumbe wi itura-ini riaku kiumbe tiga kwagaga kindiria hari uri. Ni turanyitanira andu a Ngai. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ni tugetwo. Arafu haha nigetha haingirane wega ri mwathani arogoco bai mutige. Ni urenda menya ritwa riaku wega. Ingira M-Pesa-ini yaku. Kana ingĩkĩrĩmenya atĩ ũngĩtarakĩenda register. Aya mana kũruta. Ngai aromũteithia. Bwana asifiwe sana. Ritwa rĩaku na rĩngĩriga itũra-inĩ rĩanyu rĩũĩkaine Jerusalemu ũikare ũthingu-inĩ na ũtheru-inĩ no ũkona Ngai. No ũgatũrania na Ngai. Tareke tucoke na hau ũguo thĩinĩ wa Jeremia wa Isaia 18 na mũtikanduĩre na Jeremia nĩ ibuku rĩrĩa ngathomete rĩkaingĩra mũtwe mũno. Laini ya gatatũ. Atĩrĩrĩ inyuĩ mũtũraga mabũrũri mothe ma thĩ. O inyuĩ atũri a thĩ yothe. Hĩndĩ ĩrĩa kĩbebero gĩkoywo na igũrũ kĩhandwo irĩma-inĩ rĩ. Ta nĩ mũgagĩcũthĩrĩria mwĩonere ũhoro ũcio. Na rĩrĩa karumbeta gakahuhwo rĩ. Ta nĩ mũgathikĩrĩria mwĩiguĩre ũhoro ũcio. Bwana asifiwe sana. Tareke tuthie mugendi wa kana laini ya kana Isaia 18. Nĩgũkorwo Jehova ahete ũhoro akoiga atĩrĩ niĩ rĩ nĩgwĩkirĩra ngekirĩra oro ũguo ki mwathani wakwa. Bwana asifiwe sana. Na ndĩ o kũndũ kũu gwakwa kũrĩa ndũraga rĩ njũthĩrĩrie ndĩonere maũndũ ndĩrorere ihenia rĩa riũa hĩndĩ ya ũrugarĩ mũtheri ona kĩbii kĩa hĩndĩ ya ũrugarĩ wa magetha-inĩ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tera ũcio mũriganĩtie Jehova nĩ atũiguĩrĩire tha. Na tondu karumbeta kaũru no gekũhuhwo Ngai he matu ma kũigua karumbeta kega na ũhe matu ma gũkũrana karumbeta kega nĩgetha ndikarahũrwo nĩ karumbeta ka mũcukani. Bwana asifiwe sana. Jehova Ngai nĩ akũiguĩrĩire tha. Ngai ũyũ nĩ akũiguĩrĩire tha. Wĩ bũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ menyerera mũno tondu kiugo nĩ kĩgarũre. Menyerera mũno tondu hĩndĩ nĩ yakinya na no nginyu kiugo gĩkĩ gĩteng'eranio nakĩo. Hĩndĩ ĩmwe mĩtambo-inĩ ngĩaria na ndathomete kiugo gĩkĩ Isaia 14. Kwĩ hĩndĩ ĩgũkinya na no nginyu ahonoki mateng'eragio ta ngui ĩrĩte kĩ. Na rĩu niĩ macirindikio nĩ matono nĩ teng'era. Bwana asifiwe sana. Kwĩ hĩndĩ ĩgũkinya makanitha mahĩtanwo namo na nongi hĩndĩ ĩyo nongi he hĩndĩ ĩgũkinya ona ugage Jesũ nĩ mwathani na mĩheehũ tondu wanĩrĩra nĩ wabutwo wĩra kũrĩa wĩkaga atĩa. Ugage Jesũ nĩ mwathani ũgĩthiĩ kũgũra nyeni tondu nginya mama mboga nĩ wa mwena ũrĩa. Bwana asifiwe sana. He hĩndĩ ĩgũkinya na no nginyu he hĩndĩ inani anga nĩ ndĩangaga chance ingĩanga nĩ ũndũ wanyu. He hĩndĩ ndĩraharĩrĩirio gathabarĩ we na
gakirika. Bwana asifiwe sana. Na ndigũkũhitha nĩ ndagũrĩte thuti ici na iratũ pia ici wadi ndĩraciĩkĩra. Bwana asifiwe sana. No atungatĩri arĩa manjĩtĩte makĩheana condition ta makawe wĩ mũndũ wa Ngai. You are truly man of Bwana asifiwe sana. Na nĩ tũragwĩta gũkũ na tondũ ndĩ man of God ndĩrathiĩ with condition. Number 1, gũkũ ũngĩũka ũngĩenda kũgĩa tũindo wega tiga kuga nĩmekemea shetani ndaharagania mago. Ndĩraririkana atĩrĩrĩ githĩ tiguo njĩkaga, githĩ ndigũkĩoherwo kũu handũ handĩ mũtũmagĩre league prayer liko cindithero cia kwenere githĩ tingĩndagindĩrie gũkũ. Bwana asifiwe sana. Ndamera ndingĩhota gũtungata na condition na ndingĩhota gwathwo ũrĩa ngũtungata tiga rĩu inyuĩ ona andũ akwa njatha-inĩ kana mũnjĩraga ũrĩa ngwĩka. Bwana asifiwe sana. Kiu akĩrĩ kĩama ko taramenya kwĩ makanitha ũngĩthiĩ wĩ mũtungatĩri ũkandĩkĩrwo karatathi gakinyia hau na gao gakaigirwo nĩ share ehiũrĩtie. Bwana asifiwe sana. By the way, ona kũhunjia kũndũ tararorerwo mathaka mũira ihinda rĩthire nĩ kĩama kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Tutikwĩikia condition-inĩ cia maũndũ atĩ nĩgetha tũiguĩke nĩ tumagari. Bwana asifiwe sana. Ngai arondeithia. Hallelujah. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno na Ngai witũ nĩ mũthingu mũno. Reke tũthome laini ya 3 Isaia 14. Nĩ mwanyita maandĩko macio tũthomete? Nĩ mũrandĩka? Nĩ mũrandĩka? Na hera indi ndarũga no nĩ ngũmĩcokera baadaye. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Isaia 14 verse 3. Na nĩguo gakinya atĩrĩ atĩ mũthenya ũrĩa Jehova agakwehereria kĩeha kĩrĩa ũrĩ nakĩo na mathĩna maku na gũtigithie wĩra wa hinya ũrĩa warutithagio. Narĩo nĩwe ũkoina mũthamaki wa Babuloni thimo. Bwana asifiwe sana. Nĩrĩo ũkoina mũthamaki wa Babuloni kĩ? Ĩno uge atĩrĩ, kaĩ mũndũ ũrĩa wahinyanagĩrĩria tene anatiga? Tareke ngwĩre haha nĩ ũtugi wa Ngai na nĩ hinya wa Ngai. Atĩ kaĩ mũndũ ũrĩa wahinyanagĩrĩria tene na tiga kũhinyanĩrĩria. Tareke ngwĩre kwĩ hĩndĩ gũkinya mwĩrorere ndege ikĩrandi bũrũri wanyu. Arĩa nĩ ang'ani arĩa mathiĩte Amerika mĩaka 20 mũndũ aroka na kĩmama gĩtheri. Tondũ ihinda nĩ rĩkinyire rĩa Mũisiraeli gũcoka nĩrĩ. Kaĩ kũndũ kũrĩa twanerirĩria gũthiĩ tũgatuĩke ngombo itũra rĩrĩa rĩanahinyanĩrĩria kaĩ rĩanatiga kũhinyanĩrĩria. Tondũ ũthamaki wa Ngai nĩ ũkuhĩrĩirie. Tondũ hinya wa Ngai nĩ wĩkĩte atĩa? Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Kaĩ mũndũ ũrĩa wahinyanagĩrĩria tene anatiga kũhinyanĩrĩria. Tau nĩ ndĩroragĩra siasa cia thĩ ngamenya ũgorwo nĩ ta mũndũ ũgwĩtwo Putin wa Russia harĩa kinyanĩtie na Ngai na thĩ. Ngamenya kũrĩa kamara maratwarana ũguo na mũndũ ũgwĩtwo Trump. Nĩ buataga tondũ nĩ maandĩko makoragwo makĩhi. Nĩ maandĩko makoragwo magĩka atĩa? Ndibuataga atĩ tondũ nĩ nyendete siasa. No buataga nĩgetha amenye harĩa tũrĩ. Bwana asifiwe sana. Na ngamenya mwĩtĩo wa andũ aya revo yao rĩ ũkinyĩte ha. Tondũ nĩ monaga nĩo mũico na nĩkĩo igua makĩĩta super power. Hallelujah. He hĩndĩ gũkinya Mwathani arogocwo mabũrũri maya mothe tũinamagĩrĩra tũmainĩrie mũtwe. Kaĩ Babuloni na nĩguo mwana twĩtĩra na nĩguo mwana tũhinyĩrĩria kaĩ nĩ mwahinyĩrĩrio. Na mekwambĩrĩria gũkaya moige nĩ mũroya mawĩra manyu. Nĩ mũroya mawĩra mao. Bwana asifiwe sana. Na mambĩrĩrie kũnege. He hĩndĩ gũkinya
itũra rĩrĩa rĩothe itũgĩru rĩambĩrĩrie kũhatĩrĩrĩka. Nawe nĩ ũgũkorwo ũkĩonera na maitho maku na nĩ ũkuga hĩ na nĩ matitherũ. Gũtirĩ ũndũ ũtathiraga. Ngai akĩharũrũkia mwĩtĩo wa thĩ ekwambĩrĩra na thamaki acio marĩ igweta. Na hau ndingĩtigĩra ngiuga ũguo nĩguo kũ. Kwĩ hĩndĩ ndamwĩrĩte atĩrĩrĩ na nĩ tene ona thamaki anyua bũrũri wanyu rĩ nĩ mũrĩmenyaga nĩ a mwena ũrĩkũ ona mũterĩ nĩ ndamwĩrĩte ũguo. Ngĩmwĩra ona thĩ ĩno ya Ngai nĩ mũkũmenya mũthamaki ũrĩa rĩ atungataga Ngai wa igũrũ, mũthamaki ũrĩa rĩ atungataga Ngai ya thĩ, mũthamaki ũrĩa rĩ Bwana asifiwe sana ndainamagĩrĩra Ngai wa Isiraeli. We ũkamenya na ũgaki. Na ngĩmwĩra saini ya mbere nĩ bũrũri kũhĩtũkia ihiko cia arũme kwa arũme ũgakunya mahi ugai amen. Alafu hau ona ndirĩ kũndũ ndatwarirwo ndikĩkana. Okay. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ ihinda iki ũhoro ũrĩa wĩ wa mawĩki atĩa wario na wonekane. Bwana asifiwe sana. Rĩu ta gĩthikĩrĩrie na ũigue. Ũndũ ũrĩa ũharĩrĩirio thĩinĩ wa thĩ na mabũrũri ma Africa nĩ kĩgongona gĩa Saitani kwambarario publicly. Tũtũ muonaga gũtũ twakwarahũra ngomi nĩ gũticwo nĩgetha mũthomwo meci tũu tũtikamũmakie. Bwana asifiwe sana. Nĩ haroka ũndũ ũrĩa ũgũtũma thĩ kũmenyeke kĩgongona kĩa ndamathia nĩ kĩinainio bũrũri wa Kenya. Bwana asifiwe sana. Kana nĩ kĩamũkĩrwo bũrũri wake na mwandĩke handũ. Reke tũthome raini ya 5. Reke tũcokere raini ya 4. Nĩ ya 4? Ĩtũwe kwa andũ a Ngai. Reke tũcokere raini ya 4. Reke tũcokere ya 3 tũthome wega handũ ha ngarari. Na nĩguo gakinya atĩ mũthenya ũrĩa Jehova agakwehereria kĩeha kĩrĩa ũrĩ nakĩo na mathĩna maku na gũtigithie wĩra wa hinya ũrĩa warutithagio. Nĩrĩo nawe ũkoina mũthamaki wa Babuloni thimo ĩno uge atĩrĩ hĩ kaĩ mũndũ ũrĩa wahinyagĩrĩria tene anatiga kũhinyanĩrĩria ona rĩo itũra rĩrĩa itũra rĩrĩa andũ mathiaga mũrĩmo mageke atĩa magethe kĩ mbeca magethe mbe. Bwana asifiwe sana. Itũra rĩrĩa rĩa thahabu kaĩ rĩaneka atĩa rĩa hora nduma megwĩka atĩa rĩa hora nduma. Itũra rĩrĩ itũgĩru rĩ mbeca nyingĩ na rĩrĩ igweta na rĩrĩ hinya mũnene wona gwatura ona aikari akuo ona arĩa marĩ kuo aitũ othe mekwambĩrĩria kũbanga thabarĩ ya gũcoka nakuo. By the way, ũkohe brother yaku wathiĩte mĩaka 20 na ndakwaragĩria ambĩrĩria kũweterera thi ũkũhũra na kwĩra hi cousin, hi brother, tondũ nĩ kwĩharĩrĩria gũ. Ona korwo wanametia contact makarega na niĩ ndĩrĩ ũrutani-inĩ ũkũheo kĩendaga na ũtekwe. That's my contact. When you want to contact me, please, you can call me with this account. Huh? I'm very much okay with you. And no contact ni ũkũhe nĩgetha ngĩũka wone ha kũmũthia thiĩ. Hallelujah. Ona arĩa marĩ gũkũ ageni mataheanaga contact cia moimĩte mabũrũri ma nanja nĩ mekwambĩrĩria gwetha andũ kĩ. Tondũ nĩ ihinda rĩa Mũisiraeli gũcokanĩrĩrio nĩ Ngai. Reke tũthome raini ya 5. Hallelujah. Mũthĩgi nĩ kĩ? Mũthĩgi ũminaga ũthamaki na ũkamini ũtongo. Jehova aroiga nĩ ekĩte atĩa? Jehova aroiga nĩ ekĩte atĩa? Ũguo mabũrũri mothe thĩ yothe nĩ ũmĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai. Nĩ tũranyitanĩra.
Ta thomai hau njigue. Atega koinange. Agakoinanga. Riu koinange okira kuhaha. Tacokera ringi raini ya gatano. Agakoinanga. Bwana asifiwe sana. Tathoma raini ya gatandatu igue andu aria mahuraga andu riri. Ta riu athamaki a mabũrũri macio menye matiendete mundu muiru. Tathoma hau nie ni muthome muigue tondu kungigira no menye tungigirwo nawe. Ugai amen. Alafu nie kaudi na thoma niwe weka atia. Thoma njigue. Inyuĩ na tumiria iciugo biũ nigetha mũtigataranirio na niĩ. Umũkania uria maandĩko maroiga atia. Litangĩgirĩrĩka. Bwana asifiwe sana. Uyu nyararaga andu aya nduriri. Ndaririkanaga nduriri ici ni ciaciarithanirio na ũhonokio na ikiamũkĩra ũhonokio. Bwana asifiwe sana. Na nduriri ici ciathire mabũrũri macio mogeni kũmatha. Haleluya. Magĩũka gũthitũkĩra. Haleluya. Mbeca iria iraingĩra ndũrĩrĩ-inĩ nĩ nyingĩ. Nigetha maandĩko mahi nacio indo iria cia andũ arĩa aganu. Ndĩrĩmũneaga o kahora. Nao maneo nĩkĩo ona magĩaka nyũmba ihenya gũkũ. Tondũ mamenya kũrĩa nĩ gũtũmwo matũmĩtwo magata. Nowe ũhatagĩrĩria andũ aya. Nawe ũnyararithagia andũ aya. Tacokerai rĩngĩ. Ucio wahũraga andũ a ndũrĩrĩ na mahũra mategũtuĩkĩrĩra atũkũyane na agatha ndũrĩrĩ na kĩ. Ugai na hinya hau rĩu nĩ mũnyarire. Tathikĩrĩria rĩu tũraria ũhoro wa thĩyo. Tathoma raini ya mũgwanja no ngandagweta Kenya kana bũrũri mũna. Tathoma raini ya mũgwanja rĩu thĩ yothe. Bwana asifiwe sana. Thĩ yothe nĩ kũigananio ta mĩtarakwa ya Lebanon. Bwana asifiwe sana. Ndakenire rĩrĩa manjĩrire. Ndakenire rĩrĩa manjĩrire. Nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya baba. Nĩtũthiĩ. Nĩtũthiĩ. Nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya baba. Bwana asifiwe sana. Daudi akiuga ndakenire rĩrĩa manjĩrire nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ. Tondũ maũndũ ta maya nĩkuo twĩkaga atĩa? Nĩkuo twĩkaga atĩa? Bwana asifiwe sana. Githĩ mũtiguaga nĩ kũrĩ kũndũ andũ maherithagio mũno na nĩ kũrĩ kũndũ andũ manyariragwo mũno. Moimĩte bũrũri-inĩ ũyũ witũ magathiĩ mabũrũri-inĩ macio matuĩka matingĩnyitanĩra, matingĩrĩanĩra. Hĩndĩ nĩ nginyu athamaki arĩa manaherithia ndũrĩrĩ iria ciathĩrĩirio ũhonokio na ikĩwamũkĩra onao manyararwo. Bwana asifiwe sana. Onao meke atĩa? Nĩ ihinda rĩa kũhiũria mũtwe igũrũ rĩa bũrũri wa Babuloni. Itũũra rĩrĩa itũgĩru mũno rĩnyararithĩtio nĩ Ngai. Na nĩ ihinda nigetha Babuloni ĩnyaririthio nĩ Ngai na nyararithio nĩ Ngai mũno na athamaki akuo. Mũisiraeli anyitĩtwo guoko nĩ Ngai
agacokanĩrĩrio nguruwe-inĩ ya mathagu make. Mwathani arogocwo. Mathagu-inĩ ma Ngai niho tũcokanĩrĩirio. Na Kenya ĩciarithanĩtio na Mũisiraeli. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Na nĩndanamwĩra ũndũ ũyũ na nĩngũcokera o rĩngĩ. Kwĩ nyũmba igĩrĩ ciagũire thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya hĩndĩ ya bomb blast, na andũ aitũ magĩte mĩoyo, andũ aingĩ mũno. Andũ arĩa mokire kũhonokia Kenya nĩa? Nĩ Isiraeli mokire. Nĩonire Mũcaina hau? Kana nĩ mokĩte nĩ ithuĩ tũtonire hau tũtio? Bwana asifiwe sana. Harĩ nyũmba ĩngĩ yagũire hau Lifa Road, nyũmba yarĩ nene mũno ya itonga ingĩ ciana haha Naivasha, na ĩgĩkomera andũ aingĩ mũno. Nĩ amokire? Nĩ amokire? Bwana asifiwe sana. Nĩ Mũisiraeli woki tondũ arahiũha gũthara ciana ciake. Arahiũha gũthara ciana ciake. Na Ngai akĩiguĩrĩra Mũisiraeli original tha arĩa maciarithanĩtio na mũtĩ ũyũ, onao nĩ mekũiguĩrĩrwo tha nĩ Ngai na ũrĩ ũmwe. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ tũratwarana. Haleluya. Ũguo ihinda nĩ ikinyu, ariũ na arĩa ithe witũ, wĩtĩkĩre gũtua matua mega na marũmu, wĩtĩkĩre gũtua matua mega na marũmu, gũikara kiugo-inĩ kĩa Ngai. Tacoka na thutha hanini nĩgetha ndĩkie. Isaia 10 ikĩrĩo hau, ti Jeremia. This time loud ndinahĩtithania. Bwana asifiwe sana. Mũraini wa 20 tathoma. Rekei tũthomerwo nĩ mũndũ ũmwe na arabu tige gũthoma ta ũinamĩte ta ũrehitha. Nĩ kiugo kĩa Ngai tũreka atĩa? Pastor Lucy, tũthomera raini ĩyo. Isaia 10:24. Isaia 10 mũraini wa 24. Tondũ ũcio Mwathani, owe Jehova mũnene wa ita, ekuga ũũ atĩrĩrĩ, inyuĩ andũ akwa arĩa mũtũũraga Zayuni, menyai mwĩtigĩre Mũashuri, ona angĩkũgũtha na rũthanju, na oe thiarĩ wake na igũrũ akũhũre o ta ũrĩa wekagwo Misiri. Bwana asifiwe sana. Taongerera mũgendi wa 25 tondũ kahinda nĩ gathiru. Nĩgũkorwo nĩ kahinda kanini gatigarĩte, mũninĩrwo mathũgũta makwa, namo marakara makwa mamacokerere mamanine. Namo marakara makwa, namo mathũgũta makwa mamacokerere. Na nĩgĩ kĩratũma ũinaine? Githĩ tũtirũmagĩra kiugo kĩa Ngai? Angĩkorwo Mũashuri na nĩoete njũgũma, menya ndangĩkũgũtha nĩguo kũmakia areka atĩa? Haleluya. Bwana asifiwe sana. Angĩkorwo nĩoete njũgũma gũthitũre, ndũkae gũthitũka. Ũguo tũtigwĩtigĩra nĩ njũgũma iria cioetwo igũrũ. Tũtigwĩtigĩra nĩ maũndũ marĩa mambararĩtio nĩ Mũashuri, tondũ Jehova na hinya wake ũrĩ igũrũ ritũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ mũraigua andũ a Ngai? Twĩ hamwe. Bwana asifiwe sana. Tondũ ũcio Mwathani, owe Jehova mũnene wa ita, ekuga ũũ atĩrĩrĩ, inyuĩ andũ akwa arĩa mũtũũraga Zayuni, menyai mwĩtigĩre Mũashuri, ona angĩkũgũtha na rũthanju, na oe thiarĩ wake na igũrũ akũhũre o ta ũrĩa gwekagwo. Ndũkae gwĩka atĩa? Nĩgũkorwo nĩ kahinda kanini gatigarĩte. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũranyita gĩthomo gĩkĩ? Nĩgũkorwo nĩ kahinda kanini.
muninirwo mathugota makwa namo marakara makwa. Return to the. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Ngai ekurathima Muisiraeli ona atainamirĩire Mũmisiri. Ngai ekwambararia andũ arĩa marĩ ake ona matainamirĩire andũ arĩa marĩ hinya na arĩa marĩ igweta. Ngai egũkwambararia we. Hallelujah. Ona ũtekũruta wĩra kwa Mũfilisti, ona ũtegũthĩa ngano ya Mũfilisti, tondũ Ngai nĩ Ngai. Ona ya njũgũma akũgũthe. Hallelujah. Ndukae gwĩtigĩra, ndangĩkũgũtha na njũgũma, no karũthanju ga gũkwĩra we nĩũramenya niĩ ndĩ ũ. Nĩ gũkũmakia ta ũrĩa Hamani amakagia ũ Moridekai. Bwana asifiwe sana. Njũgũma Hamani ona amĩra no ngagũthire Moridekai nĩ tondũ wa protection. Mũrogĩa na kũgitĩrwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai ũyũ arotũgitĩra ũgitĩri mũnene. Ona Mũashuri angĩũkĩra oete njũgũma nĩgetha atũgũthe, ithuĩ ndetũnyitũkia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Hallelujah. Kahinda gatigarĩte o kanini, kanitha wa Ngai ũririkanwo kwa ihinda inyinyi nĩgetha rapture ĩcoke yũke. Jesu Kristo mũrũ wa Ngai oe kanitha wake. Bwana asifiwe sana. Rũgamai na igũrũ. Wambararie moko maku merĩ na igũrũ na wĩnogore wega. Bwana asifiwe sana. Oya moko maku wega na ndũgetigĩre. Na nĩngũigaga self haha gakwendagia to deodorant Pastor Lucy. Ũguo ndũgetigĩre, no ũmũthĩ tu ni leo tu toiga thutha wakwa, tondũ ũcio Mwathani Jehova, owe Jehova mũnene wa ita ekuga ũũ atĩrĩrĩ, inyuĩ andũ akwa arĩa mũtũũraga Sayuni, menyai mwĩtigĩre Mũashuri, ona angĩkũgũtha na rũthanju na oe thiarĩ wake na igũrũ akũhũre o ta ũrĩa gwekagwo Misiri. Ndũkae gwĩtigĩra. Ngai ndeithia ndikae gwĩtigĩra. Njũgũma iria ciothe ciambararĩte na igũrũ cininge, thimbũ iria ciothe ciambararĩtio cinine. Ngai ndigwĩtigĩra. Ndigwĩtigĩra thanju cia Mũmisiri. Ndigwĩtigĩra njũgũma iria ciambararĩtio na igũrũ cia Mũashuri. Maũru mothe marĩa mambararĩtio nĩ thũ cia wĩra wa Ngai ndikũmetigĩra. Mbara ciothe iria ithugundĩtwo na iharĩrĩirio ndigũciĩtigĩra. Nĩgũkorwo nĩ kahinda kanini gatigarĩte, Jehova Ngai ũndirikane na ũnjehererie marakara maku, ũnjehererie mathũgũta maku, ũnjehererie mathũgũta maku Jehova, ũnjehererie maruo marĩa ndanakũiguithia Jehova, namo marakara maku macokerere thũ iria cianateng'erania na niĩ wĩra-inĩ waku. Ngai ndakũhoya ũhe hinya na roho wa ũcamba, ndikae kũinainio na njũgũma make, ndikae kũinainio na mahiga make, ndikae kũinainio na kũrugwo na nyũngũ make, tondũ ihinda nĩ ikinyu kanitha waku ũconorithio. No niĩ ndikũinaina na ndikũmaka, tondũ ndĩramenya nĩ njũgũma yoetwo igũrũ, tondũ we wĩ hakuhĩ kũgĩra kanitha. Ngai njiguĩrĩra thanie hamwe na nyũmba yakwa, tondũ nĩ ndĩte hinya wa irigithathi rĩrĩa rĩokire gũkũũra thĩ. Mũrũ waku wa mũmwe, nĩ ndĩte irigithathi rĩrĩ
Nindite mũrũguo wa irigithathi na toria irigithathi rĩana tũkuĩra maonje maitũ. Ũguo nĩguo Jesu Kristo atũkuĩire maonje maitũ. Ũguo nĩguo atũrerete na akaruta igongona rĩgetĩkĩrĩka. Marigithathi marĩa tũciaranĩirwo namo mana tũkua, mana twethera gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, managa gũtũthinĩkanio na tũtigĩtwo nĩ aciari. Na toguo tũtĩte marigithathi marĩa tũciaranĩirwo namo, noguo tũgũtĩĩa irigithathi rĩa ũhonokio, noguo tũgũtĩĩa irigithathi rĩa ũkũũri thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũiga Ngai wĩ Ngai. Njũgũma ici ciothe ciambararĩte, thiarĩ ici ciothe ciambararĩte, twathatia moko ma thũ, twathatia hinya ũrĩa marĩ naguo moko, woguo mambararĩtie njũgũma thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. We wĩ Ngai witũ, we wĩ Ngai witũ, we nĩwe Ngai witũ, we nĩwe ũhoti witũ, we nĩwe ũgũtũiguĩrĩra tha, ũtũcokerie hinya witũ kĩũmbe, ũtũcokerie bũrũri witũ kĩũmbe, nĩ tondũ wa wĩra waku Ngai. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Nende mwenda na muthenya umwe ningamuona uthio handũ-inĩ ha kanitha wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Ndĩna gĩtĩo na ngatho ngĩgwĩtĩra igongona mweri 14 mweri wa 2 mwaka wa 2025 thĩinĩ wa itũra rĩa Njatha-inĩ Theophilus Church, igongona rĩa windows na widowers singles, na nĩo makari host na couples young parents nĩo magakorwo marĩ kuo. Wĩmwĩtĩre nĩ ũgoka na wendo, nĩ gũgakorwo na igongona rĩa hali ya juu. Ngai amũrathime mũgĩũka. Hallelujah. Nĩ ũgoka tũnyitanĩre tũhoe hamwe na twĩtĩkie atĩ Ngai nĩ atwendete ithuothe. Wĩ mũnyiti ũgeni. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.
Theophilus TV, Murata wa Ngai.